Hĩndĩ ciothe no nginya ũke ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa wa studio tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra mena mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West ũgwĩtwo Wachira wa Karani na andũ angĩ timu ya Kĩmũrĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ, ngengo nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ituĩkania-inĩ rĩaku thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi wanatũngana na imumu cia ng'ombe iria ituĩkanagia mũciĩ ũyũ na gũtiga aingĩ na ciũria cia kĩrĩa ng'ombe ici irĩaga, maĩ marĩa inyuaga na irĩithagio nĩa, kuona atĩ no hinya kuona nyeki nduru gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Frank wa Wanja nĩ arũmanĩrĩire na arĩa mariũngaga na mahiũ maya mũciĩ-inĩ ũyũ. Riboti-inĩ yake ĩgĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa arĩithi a mataũni-inĩ matũnganaga nayo mĩhang'o-inĩ ya kũmathĩra mahiũ mao. O mũthenya riũa rĩtanainama na kĩroko ime rĩtanaitĩka, arĩithi arĩa mariũngaga na mahiũ mao kũmamathĩra irio gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makoragwo makuĩte mũbango wa o mũthenya, na kaingĩ rĩrĩa watũngana na ng'ombe ici ituĩkani-inĩ rĩaku gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ ũtigagwo na ciũria cia kĩrĩa ng'ombe ici irĩaga, kĩrĩa inyuaga, irĩithagio nĩa, na gwatuka iroragio kũ. Arĩa matuire mũciĩ mũnene wa Nairobi rũriĩ rwa kũrĩithĩria ng'ombe, na ona gũtuĩka maitho maku na makwa monete atĩ gũtirĩ nyeki ĩngĩrĩithĩrio mahiũ gũkũ, arĩithi aya mathundũrire njĩra cia kũrĩithĩria ng'ombe ciao ciara-inĩ, makĩria iria irigainie na thoko. Sana sana ng'ombe ikiingia hapo kwa dustbin zinajua vitu inafaa kukula. Unajua huko kuna pambas, sometimes mpaka always, kuna makaratasi, kuna chuma, lakini ng'ombe inajua what to nini. Hata ukiangalia hata ndege aingĩ nĩ rĩrĩa tũtũnganaga na ng'ombe ici ciara-inĩ, na ona rĩmwe nĩ icũngagĩrĩria mũhatĩkano wa ngari igĩkinyĩra nyeki mĩkĩra-inĩ ya barabara. Andũ aingĩ marĩithie gũkũ nĩgetha handũ ha gũtindaga makĩhũthĩra andũ a maciraca bado nĩ marahũthia wĩra kana makaingata ng'ombe matũhe wĩra mũingĩ. Kũringana na arĩithi arĩa maumanaga thutha na ng'ombe ici nĩ matũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ, na o ta wara-inĩ ũrĩa maumanaga na kũruta kĩndũ kĩnini nĩguo metĩkĩrio kũriũnga na ng'ombe, na rĩrĩa ciaga nĩ mahũhithanagia na maabithaa a kanjũ. Na hawa kanjo wanasema watu walipie, lakini mimi naona haifai tulipe juu ng'ombe inasaidia kufanya usafi. Inakula hiyo maganda ya hizi haiwezi choma kama maganda ya ndizi, avocado, maembe. Nĩ cirateithia reri mũno tondũ nĩ cirarĩa gĩthaka. Gĩthaka kĩrĩa andũ maheagwo maciraca magatinda magĩtũgũta. Rĩu ũrona wĩra ũcio nginya thirikari nĩ ĩhũthĩirio nĩ ng'ombe ici cia Maathai. Gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩnga ĩrĩa arĩithi aya matũnganaga nayo nĩ rĩrĩa ng'ombe ici ciatua itua rĩa kũhungura thoko na gũtharĩkĩra mboga, ndeto ĩrĩa ĩtigaga arĩithi na macira. Challenges ni kwa mara zingine ng'ombe zinakula vitu za wenyewe, mara zingine zinagongwa na magari. Inasababisha ajali, mara zingine zinagongwa na reli. Tunashikwa, tunaachiliwa, tunashikwa. Hata polisi tumefanya hivyo for long mpaka waka Mothe 9 10 nĩ atĩ ona kũrĩ na moritũ maya, marauga matingĩciria kuma mũciĩ ũyũ, amu mahiũ mao nĩ monaga irio cia kũmaigana ũkĩringithania na thabarĩ ndaya ĩrĩa mangĩoha gwetha nyeki nduru. Na thutha wa ng'ombe ici gũtinda gũkũ ikĩhuria kĩara na kũrĩa kĩrĩa cikuona, mathaa macio ma kũinũka nĩ makinya. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Frank Wawanja. Nĩ wega mũno, Frank Wawanja, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na no ngwĩre mwĩroreri, Frank Wawanja nowe tarĩu ũraranĩra autocue arĩa mathurĩtwo gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani kuma kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya iria ikũragia macani morĩtie gũtikaingĩrio ũteti ũrĩmi-inĩ ũyũ rĩrĩa ũrarahũka. Ihoya rĩao rĩũkĩte rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA ambĩtie kwagagio akĩenda kũhamũrithio kuma ũtongoria-inĩ. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria ya mogarũrũku marĩa merĩga rũhonge-inĩ rwa macani macemanĩtie nĩguo kuonania kwaga kũiganĩra na kĩgagayo kĩrĩa gĩtũngĩtio mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA akĩhinyĩrĩria atige wĩra o rĩrĩa ambĩrĩirie kũrutithia wĩra mogarũrũku sekta-inĩ ĩyo, na mũrĩmi wa cai akona umithio. Nĩ nyonete umithio kuma twathura madirector acio, nĩ tondũ ciana ciakwa iraikaraga ikĩingatagwo ikĩingatagwo cukuru, na rĩu ciana ciakwa nĩ itiraingatwo. Nĩ ndahoya thirikari kamwĩkũ rĩu ningĩ mũrenda macani, ningĩ o rĩrĩa twathiĩ kũheo bonathi nĩ icoho, ningĩ twage bonathi twambĩrĩrie mbara. Ithuĩ nĩ twarega ũhoro wa mbara rĩngĩ. Anyiti itemi aya maracukĩra bodi ya nahau kabere ya KTDA gũkorwo ĩgĩkinyĩria mũnini wa president Rigathi Gachagua ndũmĩrĩri iria marauga itarĩ nginyanĩru, kũrĩa maramwĩhoya kwaga kũmathikĩrĩria amu rĩrĩa marĩ sekta-inĩ ĩno nĩrĩo yahotomire. Ũrĩa aheanĩte information ĩyo nĩ ekwenda hoe mũhera kũrĩa arĩmi a macani othe Kenya ng'ima handũ yarũma, na makĩria mũno kwĩ thirikari, na makĩria mũno ona mũndũ ũcio ndegie gũkorwo e obici nginya thaa ici, tondũ nĩ egũtũma thirikari na arĩmi mahũrane hatarĩ gĩtũmi. Ithuĩ tũtikwenda ndeto icio, nĩ twarega na nĩ twarega. Na rĩu angĩgĩkorwo rais witũ nĩ ũkũmenya wega atĩ tũngĩaga macani nĩ gũthinĩkana rĩ, na nĩ ũrona kĩganda gĩkĩ gitũ no honekaga kanyamũ ga kwandĩka andũ a thirikari rĩ, nao matigũgĩthinĩkana ngĩthinĩkana. Na makĩrongoreria mũcemanio wa arĩmi a cai ũrĩa ũrekĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho, anyiti itemi aya marauga mũcemanio ta ũcio ũngĩrakuruhanĩtie arũgamĩrĩri a arĩmi kuma ithĩi ciothe cia macani 74. Andũ nĩ kwaria maragia, mheshimiwa deputy president, nĩ tũragĩkũria ithuĩ ta arĩmi a macani wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mĩena yothe, na nĩgetha ithuĩ mahinda rĩrĩa ũka maũndũ mĩaka ĩgũthira rĩ, tũkoigaga nĩma ithuĩ tũrarĩ na Suleimani witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi na rais mathondeke mũgomano wa matinga 74 kĩharo gatagatĩ, mũrĩmi oke itũrũre nĩ mũgũthũkĩrio thirikari ĩrĩ rĩkuo rĩu nĩ andũ arĩa matenda bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ o ũguo no magathĩrĩirie itemi rĩa thirikari harĩ kũmateithĩrĩria ũhoro wa bataraitha na gwetha thoko. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka ndĩrenda gũtũma nginya mũnene ũngĩ wa studio mwĩroreri, tondũ niĩ ndarĩkia mbere yakwa ndamiumĩria ya Inoro rũcinĩ. Rĩu nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ na kwĩragwo maũndũ nĩ ndiganĩro. Ndĩrenda gũtigĩra mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra. Ndĩritũ wa Ihũra, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ndeka wega mũno na nĩweka wega nĩgetha gĩkĩ nĩ ndĩrarigĩtwo gũkũria atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, AI ĩkekũnina wĩra wa thenema na ũthondeki wa thenema, tondũ ndĩronire kũrĩa rũraya rĩ, athũngũ makĩnegena atĩ nĩ matunywo mawĩra. Kwanja kwĩna mũndũ ũrarokire rũcinĩ arabuta andũ othe. Kũrĩa rũraya. Nĩ ũndũ wa AI. Ũrĩa wanjĩraga AI no ĩhũthĩke ĩthondeke kĩavata gĩtagwo Waihũra gĩũkage gwĩka kĩmũrĩ. Chatbot. Rĩu kwanja ndũĩ Kamau nĩaregaga kũnyita ũhoro ũcio. Mũthenya ũrĩa Kamau agakora avata ĩgĩthoma rũcinĩ nĩ akamaka mũno. No ndĩkahota kũmuramura. Ndũĩ kũratuĩka wĩra wothe macini ĩngĩruta nĩ ĩkũruta. No rĩu kũratuĩka nĩ iraga rĩrĩ human touch. No wĩna ũhoro. Macini ndĩiguaga ruo, macini ndĩiguaga ta rĩu ngĩra andũ nĩ kũnyitanu rĩ, macini ĩgũka kwĩra kwĩna mũgomo Wednesday. No niĩ rĩu ũngĩnjũria thaa ici rĩ, ngũkwĩra he gũtihana gũkorwo gwĩ kwega, nĩ ndekĩra nĩ ndongerera rĩrĩ human feeling. Ta rĩu kwĩna tũmacini tũkĩte ĩ twa kũhaka rangi. Ga kũhaka rangi. Na nona ningĩ karĩa gagũtua macani gũkũ kĩrico ũrĩa gokĩrĩirwo nĩ andũ. Na kahakaga karahaka gũkĩra mũndũ. Rĩu koguo hekũbatara o mũndũ ũmwe aga ka program na gagacoka gakanyitithania marangi wega. Nĩ wona rĩngĩ brush ĩthiaga ũkona brush ũrĩa yathiĩ rĩ ndĩnathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Brush ũkona kũu rĩ kwĩna kũndũ watigia tarĩ hara. No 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 rĩu kau gakauta wĩra. Haya ũngĩrora ta rĩu ngari yaku ĩrĩa nene kana ĩrĩa ya Kamau enayo rĩ ĩnduonaga ĩnyitithagio kanyamũ oro ũguo kanini. Diagnosis nĩ ũguo kanyitithio ĩkonania nĩ kĩ thĩna ũrĩ ha. Na tene guokaga makanika ta twendi. Rĩu gwatuĩka atĩ wa waya wa matawa wa kĩ atĩ anga wa mbũri makanika ũrĩa wĩtagwo wa mbũri ti ũcio nĩwe ũmenyaga anga kaburaita to mongaga nĩ kũrigoro makundaga maguta magatu agatua thĩ. Waihũra reke tũthiĩ kwaria icio cia kĩrĩa nĩ ndĩrĩgwĩta twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa rĩrĩ ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩhutĩtie mũikarĩre witũ na mũrutĩre witũ wa wĩra na mawĩra marĩa maitũ me under threat. No tondũ ndĩramenya mũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa state of the nation reke ngũtige kĩharo nĩgetha mũgĩcirange. Ona arutani aya a ma university rĩ mena thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Ciana iratũmĩra Chat GTP iragĩa 95%. Na menya ũbatiĩ kũgwa kĩndũ kĩbaũ 20%. Rĩu wĩra wao marathiĩ rĩu maraingata ciana nĩ ũndũ wa kũiyĩra. No matiramenya nĩ kũ kwaiywo. Ĩni. Kĩharo nĩ gĩaku. Nĩwakĩigua rĩu ngwĩciria nĩ maũndũ ũrĩ njĩta rĩmwe twarie. Nĩguo nĩguo. No ndagĩkena wa mbere nĩ gũgĩkuona nĩ mũrakĩruta wĩra mwega. Thank you. Asante. Ũcio nĩ mũthuri ti Njoroge wa Gĩthĩnji na Njoroge wa Gĩthĩnji marutaga wĩra mwega mena Kamau wa Kang'ethe. Nakĩona ũmũthĩ rĩu nani nĩ heirwo maũndũ maingĩ haha tondũ mũthĩ no nginyagia tũkorwo tũkĩrora thĩ itũ ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Na tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Koherethu 7 Koherethu 7 kamũhari ga 14 Koherethu 7 kamũhari ga 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ kena, rĩrĩa marathiĩ ũru ririkana atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Nĩ kiugo kĩa mwathani atĩ rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ kena, rĩrĩa marathiĩ ũru ririkana atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gwatuĩka thutha-inĩ. Rĩu rĩ nĩguo ngorwo ngĩnyita ageni akwa rĩ nĩ kiumia kĩna maũndũ maingĩ mũno, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ rũhonge rwa UN nĩ rũrĩkĩtie ta kuoya ũrĩa kuoyaga bendera ũguo makauga Kenya kwĩna maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, mĩoyo makĩria ma 23 ũguo. Ũngĩrora maũndũ macio makĩrĩ kuo nĩ maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ mĩoyo ya Kenya gatuĩka nĩ ĩkuĩte. Na ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ ona matũ ma ICC nĩ mararora Kenya hihi ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo. Dola ĩrĩ igana rĩa 41.85 na kũratuĩka hihi tũngĩthĩnania kũrĩ ũndũ tũngĩigua ningĩ nĩ ikinyĩra igana rĩa 50. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ nginya atongoria amwe makauga ĩhĩ rĩu na inyuĩ nĩ tũgacemania na inyuĩ barabara na inyuĩ nĩ tũkuonana na inyuĩ ĩhĩ angang'ania agakua rĩna anga agathikwo rĩna ĩhĩ ithuĩ na ithuĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Rĩu harĩ maũndũ macio mothe rĩ reke twambe tũhingũre tu na rwĩmbo rwĩ haha, na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Gĩthweri tũkĩgeria tu kũhoya Kenya nĩ wega kũiga thayũ na bũrũri ũyũ no tũiganĩre ithuothe. Na rĩrĩa President Uhuru Kenyatta ageithirie Raila Odinga njĩragwo gũtirĩ mũndũ woririe ona Raila Odinga gũtirĩ mũndũ Koguo wahota gũgakora andũ aya makĩgeithania. Koguo tũtikoragane, tũtikarũe nĩ ũndũ wa andũ aya. Andũ aya no ũkona rĩngĩ nĩ maragia, no ũkorwo nĩ gũtũkohia matũkohagia. Reke tũigue tu rwĩmbo rũrũ hanini rwa kuga atĩ kiumia gĩkĩ onakorwo kwĩna maandamano no gĩgũkorwo gĩ kĩega. Ameniweka huru kweli. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu. Eni nĩ rwĩmbo rwa Papi Clever Dorcas mena Masi ameniweka huru kweli. Na andũ nĩ njũĩ nĩ mendete mũno rwĩmbo rũrũ, no no ngwĩre kaũndũ kanini. Aya nĩ aini a kuma bũrũri wa Rwanda, na bũrũri wa Rwanda no mũririkane maũndũ marĩa mekĩkĩte kuo kuma 1954. Ngwĩciria nĩ Belgium maruithĩtie mbara gatagatĩ-inĩ ka Hutu na Tutsi. Ciarĩ mbara cia maniũrũ, by the way, mũndũ wa kĩniũrũ kĩmande na ũhana mũthũngũ. Maruithĩtio 1954, marĩcoka gũka kũrũa rĩngĩ 1994, mĩaka ngwĩciria mĩaka 40. Na maũndũ koguo bũrũri ta wa Rwanda menjoa kĩndũ twĩtaga negative peace. Na no wega ningĩ ona ũrĩa bũrũri ũcio rĩu kuona president ndendaga kwehera gĩtĩ-inĩ, ũngĩũka bũrũri wa Uganda ndendaga kwehera mũthuri ũcio, okaga agaikara agatwaragĩria ũguo aikarĩire metha citũ gũkũ ũguo atwarĩria ũguo akiuga ng'ombe ciake nĩ iraiywo. Wathiĩ bũrũri ũrĩa tũrigainie haha wa Cumarĩ nĩ mũkĩ ũcio nĩ watembũkangire. Na no tũthiĩ na mbere thiĩ ngĩgũtaragĩria, ũngĩthiĩ bũrũri wa Sudan, kwĩna crisis. Tondũ president nake ũrĩa warĩ kuo etagwo Omar al-Bashir nĩ arerire gĩkundi gĩtagwo Janjaweed, nĩ gatongoragio nĩ mũndũ wetagwo Mohamed Hamdan Dagalo. Waigua ũhoro ũcio? Rĩu Omar al-Bashir agĩkĩrera nyoka ĩgũcoka yage kũ respect jeshi. Macokire makĩnyitana, Omar al-Bashir akĩrutwo nĩ andũ aya marĩ erĩ, tondũ nake Ahmed Abdel Fattah nake makĩnyitana na mũndũ ũyũ wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo makĩgarũra thirikari ya bũrũri wa Sudan. Ũngĩthiĩ ũguo Ethiopia nĩwona he gĩkundi kĩa Oromo matũraga marũaga kũu. Ũngĩthiĩ Sudan ya mũhuro he mũndũ wĩtagwo Keiro na Macharia, etagwo Salva Kiir na Riek Machar, matũraga nao marũaga kũu. Ũngĩthiĩ kũrĩa Congo, ũngĩthiĩ Burundi, rĩu koguo no wega tũkiuge atĩrĩrĩ, rĩu tiga Kenya na bũrũri wa Tanzania tukorwo twĩna thayũ mwega, aingĩ mara enjoy kĩndũ gĩtagwo negative peace, angĩ marĩ thĩinĩ wa mbara. Koguo nĩkĩo ndathaka rwĩmbo rũu kuga atĩrĩrĩ, itũmi iria mabũrũri macio matarũkangĩte no mĩario maita maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya ateti, mũkaria tarĩ itherũ. Na bũrũri ũyũ wa Kenya no tũiganĩre tũrĩ ithuothe, na ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo nyite ageni, President William Ruto angĩenda kũgeithia Raila Odinga ndakoria mũndũ. Twarĩ haha na Njenga, twetereire atĩ president ekwarĩria kũrĩa Harambee House. Rĩu tweciragia atĩ nĩ cabinet angareka ngari cia kaya tarĩria State House, maumanire na mũthuri wĩtagwo Odinga makĩgeithania. Rĩu arĩa manoraga nĩ ũndũ wa kũruma Odinga magĩkenia President Uhuru wa Kenyatta, gĩtoero gĩkĩũra. Na arĩa nao manoraga nĩ ũndũ wa kũruma Uhuru wa Kenyatta magĩsupport Odinga, nao gĩtoero kĩao makĩhara, bũrũri ũkĩhorera. Kwĩna mwĩhoko andũ aya nĩ mekwaria, na niĩ ndauga ũhoro wa kũgana na thirikari niĩ ona ndirĩ, ona ndingĩũrio kĩũria, no andũ acio atatũ nĩ njũĩ mangĩaria. President William Ruto, mũthuri ti Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga na former President. Bũrũri ũyũ angĩkorwo nĩ ũgũthũka nĩ inyuĩ, mũkinyĩrio muge hena mũthuri ũkoragwo Inooro nĩguo oiga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ manyu. Na niĩ ndinauga ũhoro wa kũgayana na thirikari, ningĩ ona mũngĩgayana bũrũri ũyũ no we ũgaĩrwo rwatũ na niĩ rwatũ na ũrĩa ũngĩ rĩ, thĩna ũrĩkũ? Mheshimiwa Wachira Karani, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ mũno. Ĩĩ, geithia andũ. Ĩĩ, ndageithia athikĩrĩria na eroreri othe a Kĩmũrĩ, na njuge gwitũ Laikipia West nĩ kwega. Ĩĩ, na twĩkuo mũno. Ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ? Niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩtagwo Services and Facilities. Nĩ kamĩtĩ ĩtoĩkaine mũno na gũkũ nja. Tiwa chairman ahana minister? Nĩ tao ma minister arĩa marĩ a tene. Nĩ ithuĩ rĩu tuge atongoria a mbunge. Koguo niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa Services and Facilities, na nĩ ĩroraga welfare ya ajumbe aitũ. Mĩcara. Rĩu ajumbe aitũ, reke njuge ndikuga ũhoro wa mũcara tondũ mũcara nĩ kwĩ Parliamentary Service Commission. No nĩ ĩroraga maũndũ ta rĩu akorwo nĩ mileage cia ambunge gũthiĩ constituency ciao, akorwo nĩ insurance cia mbunge kũrĩa mbunge, akorwo nĩ kũrĩa marĩagĩra, nĩ kũrĩ dining ĩkoragwo kuo na catering, maũndũ macio mothe, parking cia kũu, kũndũ guothe kegiĩ mũjumbe welfare yake generally. Laikipia ĩkoragwo, reke tũmĩmenye, ĩkoragwo ĩriganĩtie na mĩhaka ĩrĩkũ? Laikipia kana Laikipia West? Laikipia West. Laikipia West ĩkoragwo ĩhakanĩte na Laikipia East, ĩkahakana kũrĩa wĩyũmĩrĩrie, ĩkahakana na Laikipia North na harĩa Rumuruti. Ũkarigana na Ndaragwa? Tukagayana na Ndaragwa, na andũ metagwo Njororoko, na Subukia, na Tiati, na nĩrĩkũ ndatigĩrĩra ona acio nĩo tũhakanĩte nao. Mũhakũtani na Baringo hanini? Baringo, yes, Baringo South. Baringo South nĩo me mwena Na wa mũgacoka Ruiru. mũkagayana na kũrĩa gwaku Kĩgarama. Gwaku Kĩgarama nĩ rĩu kũu nĩ Tiati, mbere ya ũngiuma gwaku Kĩgarama nĩ ũgũthiĩ Tiati, nĩ ngũmĩgwetete. Nyahururu taũni ĩ gwaku? Nyahururu taũni ĩ gwakwa gatagatĩ. Ũguo ndĩkoragwo Ndaragwa? Acio Na nĩo Ndara. headquarter yakwa. Thĩinĩ wa Nyahururu town ngoragwo na itua cia gũikĩria kura 12. Thĩinĩ wa Nyahururu town. Kũrĩ andũ arĩa a tene mũno, athuri arĩa marĩ a tene na atumia a tene mũno moĩ Nyandarua yakoragwo ĩ thĩinĩ wa Central Province. No hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wetagwo Moi okire nĩ amĩtwarire Rift Valley. Koguo ĩkorwo Nyahururu ĩkoragwo ĩ taũni ya Laikipia West thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ta tondũ ndaiguire ta mũrenda kũhanda mĩtĩ rĩ, na by the way ũthiĩ uge ti kũhanda nĩ gũkũria. Ti kũhanda. Tũtiugaga kũhanda. Kũhanda ndũĩ nĩ kũhanda oro ũguo ũgathiĩ. No nĩ gũkũria, nĩ kũramata. Mũthiĩ mũcokie gĩthaka kĩa Rumuruti. Rumuruti nĩ harĩ ti Rumuruti, ĩtagwo rĩrĩ kwĩ Nyahururu forest, Marumanet forest, Marumanet, kwĩ Rariak forest. Ndĩna bata na Marumanet. Ũkwenda ũgĩbata wothe. Gĩthaka kĩu kĩhandwo na gĩcokio ũrĩa kĩarĩ, tondũ nĩ njĩragwo kĩarĩirwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya KANU. Nĩguo hĩndĩ ĩyo ya mũthuri ũcio ndagweta. Hĩndĩ ya mũthuri, na nĩ mathũkirie mũno tondũ bwana Waihũra forest ĩyo yarĩ njega mũno. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wa forest ĩyo ũragweta Marumanet nĩkuo kwarĩ, nĩkuo nginya ũmũthĩ gũkoragwo mataneti ya njogu thĩinĩ wa Kenya yothe na East Africa. Nĩkuo ciũkaga gũciarĩra. He mwe ũkaga yarĩ nanu mũno yokaga, no ndikũmĩta ũrĩa yetagwo, no nĩ yokaga ĩkaregera rami-inĩ. Ciĩkuo cia mũthemba ũcio. Asante sana. Yes. Thengiũ nĩ njũĩ no tũrĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ Laikipia na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, no mũno tũkĩaria maũndũ ma bũrũri. Ndagĩtarĩ Paul Kibicho, karibu sana. Thank you. Ũrĩ ho? Mũno. Umire Inooro ũtukũ? Nyumire Inooro thaa 6:30. Na wĩ haha? Na ndĩ haha na ona anjĩta thaa 10 no ngũka. Tondũ arĩa marĩ Lang'ata Cemetery matiragĩũkĩra. Hau nĩma. Na njigua atĩ kaburi nĩ gatongu mũno. Kũrĩa gũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, nyambe ngwĩra nĩ kaburi. The wealthiest place in the world, it is in the cemetery, where we have presidents who never became, poets who never became, journalists who never became, preachers who never became. Niĩ nyendaga kuga ta Dr. Miles Munro, nĩ ngenda gũcambithia kaburi ndakua ndĩ empty. Niĩ mĩkaga cua kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo ndaheana. Tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩothe tondũ gĩthomo nĩkĩ? I have the capacity, 100 billion cells, and I have only maybe utilized 10% of my capacity. Ũngĩkuithia Range Rover atĩa mũgate, ũge nĩ ũmĩkuithĩtie. Geithia andũ, ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe mwarũma. Nĩ njũĩ nĩ mũtwetereire mũigũra tũkuga tũmũnyite ũgeni, na njokie ngatho nĩ kũrĩ we Mr. Waihũra nĩ kũnjĩta njoke tũcira na andũ aitũ na gũtũma njemanie na my neighbor tondũ gwitũ nĩ Laikipia East mheshimiwa. Niĩ ndĩ wa Kiunjuri, Mwangi Kiunjuri nĩwe my immediate MP. Ndaiga gwitũ nĩ Ndaiga, hau tetwo ũgĩthiĩ na kũndũ gwĩtagwo nĩ njũĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũramati, kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Na ngĩcokia ngatho bwana Waihũra na nĩ gũtũma tũgĩcemania na mwenzangu ndagĩtarĩ mwenzangu, my fellow scholar. Ũmũthĩ nĩ tũgũkũ make you understand na ti gũkũ intimidate atĩ kũheo title ĩno ya nahandia ti ya gũikĩrio ĩno. Rĩu nĩ ya gũikara kĩ- Nake ũyũ no wa mahiũ, ndagĩtarĩ wa mahiũ. O niĩ ndũgũkĩmena ndekire business and finance. Rĩu nĩ tũkĩra tũrarĩria mũthenya wake rĩu nĩtakũikia thamaki maĩ-inĩ. Na ngĩcokia ngatho na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno Ndĩritũ. Na thengiũ no wage kwĩrwo nĩ andũ aingĩ, niĩ ngũkwĩra ũmũthĩ tondũ atĩ tumĩte tũthiagĩra bara ĩmwe kwambatĩra Kangoco, tondũ nĩ njĩraga andũ the problem with our people, na nguo ũguo ndĩ thĩinĩ wa National TV, andũ mendaga gũka kũgana mũndũ aikio agĩthikwo. Niĩ ndigaga gũka kũng'ana ngĩthikwo, tell me. Na niĩ nyendaga kũ embrace kĩndũ gĩtagwo Confucius theory, wa mbere seeing is believing, na ĩtagwo constructive destructive theory. Nwanyita constructive destructive, ũnjĩre nĩgetha hote kũnjaka rũciũ rwakwa rũkagĩrĩra na mũndũ ũcio ũngĩtũikara. Ũrĩa ũnjĩraga atĩ njoke cukuru, ngwĩraga ũcoke cukuru, ũraga gũcoka cukuru nĩkĩ? Na nĩ gũcoka ndamba ndarĩkia mathe hanini. Reke mamenye ti gũcoka nĩ ũcokete, reke matiga kuga nĩ ũcokete. Asante sana, thengiũ mũno. He kaũndũ ndahingũra nako ndagĩtarĩ, tondũ ũkĩrĩ mbunge na rĩu wega wa arĩa tũikarĩte thĩ haha rĩ, tũrĩ aciari, kwĩna andũ meciragia ndĩ teenager, ndũĩ ndĩ mũthuri. I know your children. Niĩ na ngĩna mũirĩtu mũhiku. Yes. Aya, niĩ ndikuga ndingĩnyita hau rĩ. Ndingĩnyita hau. Actually ũrona gwĩtwo guka o ta harĩa mũromo. Harĩa. Niĩ nĩ njĩtagwo. Rĩu we nĩ wĩtagwo guka. Koguo tũkĩaria haha rĩ, tũtiraria ta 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 andũ o ũguo nĩ ta aciari. UN Human Rights Office na mũthuri wĩtagwo Jeremy Lawrence, kũringana na riboti yao marauga andũ 23 nĩ marĩkĩtie kũũragwo, na mũno mũno magaikĩrĩria ndeto ici kũrĩ borithi kũringana na demonstrations iria ciekĩkire thikũ icio hĩtũku. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ona ũriganĩirwo nĩ kĩama gĩa Kenya Kwanza ta mũthuri rĩ, twerekeire kũ? Tondũ twathaka rwĩmbo Twacoka twatara mabũrũri maya tondũ nĩ ũrona na tũrĩ o gacĩra-inĩ gũtirĩ handũ ũngĩthikĩrĩria mabũrũri macio mothe no ateti mũndũ akauga ũũ no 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 na kũrĩ kĩũndũ mũronire hakorwo hena president tukauga nĩ deep state rũcinĩ rĩrĩa igũrũ mwanjima kanini kega kiuga atĩ mekorire deep freezer no thĩna nao matia acio matiaumire ndatheri ithuĩ nĩ tũmire ndatheri ta kĩoro acio nĩ mahũnire na magĩtonga mũno. Rĩu rĩ kĩhonia nĩ tondũ rĩu nĩ kũmemania atĩ by Wednesday umĩrai na inyuĩ tũgũcemania na inyuĩ na gwaituĩka atĩ ona inyuĩ ta mũhetwo anga directive ya kuga atĩ o mũndũ matũra make atigĩrĩre gũtikagĩa na maandamano kana andũ matigathũkie indo. Rĩu rĩ ta mũthuri rĩ kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Itanamba kuga ũhoro wa kĩhonia reke nyambe njuge kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ tondũ rĩrĩa twaheirwo katiba njerũ na nĩyo twakenereire tondũ twatũire tũmĩetereire mĩaka mĩingĩ tukĩgĩa katiba njerũ nĩ yatũheire freedom. No niĩ ũrĩa nyonete na sore nĩ kuga ũguo tondũ no kuga andũ arĩa tũrĩ airũ tũtarĩ athũku rĩmwe nĩ tũgiaga he maũndũ matũgiaga tondũ rĩrĩ freedom ĩno nĩ ĩkoragwo kũndũ ta Europe nĩ ĩkoragwo America na mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo na andũ acio angĩ itaragweta no andũ acio nĩ mahũthagĩra freedom ĩyo wega. Ũkona akorwo nĩ demonstration iria ikũrĩa Faranja marauma demonstration magathiũrũrũka street-inĩ magathiũrũrũka makiugaga mena placard cia kuga maũndũ marĩa marenda magacoka hwaĩ-inĩ makainũka magathiĩ maũndũ mao. No rĩu freedom ĩno itũ ĩ katiba-inĩ na nĩ kwenda andũ arĩa maramĩ-interpret matige gũthoma o article 37 iki tondũ katiba ti article 37 pekee. Katiba ĩna article nyingĩ mũno thĩinĩ wayo ithomo ciothe nyingĩ ta rĩu Dr. Kibicho ya na no akwĩre nama ũngĩthiĩ Bible-inĩ mũrebi nĩgetha atũgĩrie ũrebi wake augaga atĩ kĩama kĩa mbere kĩa Jesu nĩ gĩa gũcenjia maĩ magĩtuĩka ndibei na nĩma no kwaria tũraria no Bible ndiugĩte ũhoro wa kawasi kau. Bible ĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩkora mũmaraya ekuga Jesu akora mũmaraya augire mũndũ ũtarĩ ehia amwĩkĩrie ihiga rĩa mbere nĩguo ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ahunjia marenda gwĩkĩrĩrwo kanyamũ maugaga ndiũĩ ke vaci ĩrĩkũ nako gakagwetwo nako no nĩma. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũ-interpret katiba tũtige kũ-interpret katiba vaci ĩmwe tũgatiga iria ingĩ tondũ rĩrĩ bwana wa ihũra na ndagĩtarĩ akorwo we nĩ waheo freedom nĩ katiba rĩ ona niĩ katiba ĩyo nĩ ĩhete freedom okay akorwo nĩ kũ demonstrate reke demonstration ĩkorwo demonstration ĩtarĩ ya kwananga indo ĩtarĩ ya kũra ũguo UN ĩrauga report yao andũ ũngĩ na ũngĩ 23 na tũtige kuona nĩũĩ bwana wa ihũra na ndagĩtarĩ rĩrĩa tũkũigua atĩ mũndũ ũkuĩte tuonaga ũguo ĩrĩ o ũndũ ũguo no okorwo mũndũ ũcio nĩ your mother, your father, your wife, your husband, mwana waku hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga gĩkĩ ti gĩkuũ gĩa kawaida. So haha twambe tũrore ĩno nĩ mĩoyo ũngĩ na ũngĩ 23 na nĩ maandamano mekĩtwo thukũ ici. What about maya maretio ma thukũ ithatũ tũrenda tondũ katiba ĩyo nĩ yathondekire system ya ũrĩa ũngĩenda kũrehe mararamici maku ta rĩu for example nĩ gwekwo gĩthurano gwekwo gĩthurano rĩ matokeo nĩ mauma IBC nĩ ĩhetwo wĩra wa kũruta nĩ yauga matokeo mayo ũrĩa ũtanaiganĩra akaheo nabathi ya gũthiĩ Supreme Court atware maũndũ mateta make Supreme Court na nĩ matwarire na Supreme Court gĩtua maya mangĩ muoka rĩu kuga nĩ mũkwandamana andũ makue indo cie ta rĩu ngũrie Quickmart ya Kitengela maramĩũririe kĩ express way ĩrĩa niĩ thiagĩra ngĩinũka mũciĩ mamĩo maramĩũririe kĩ. So haha bwana wa ihũra kwĩ so haha bwana wa ihũra kwĩna thĩna na niĩ nĩ njũĩ reflection ya society it is not ino no mũndũ na ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ ndikwenda kwaria ũhoro wa andũ no mũndũ ũmwe ũtaiganagĩra mũndũ wambĩrĩirie rũgano rũrũ 1982 akĩgeria kũgarũra thirikari gũgĩkua andũ agĩũka 97 agĩka taguo maũndũ mangĩ andũ magĩkua agĩũka 2007 andũ magĩkua magĩthamio andũ aingĩ mũno makĩria ya 1,000 rĩu he hesitate tondũ ona nĩ angĩekire ũguo 2018 no president ũrĩa warĩ kuo akĩmũgeithia no na mũgeithia nao maũndũ marĩa mekĩte damage ĩrĩa marekire economy ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kũmũkenia athini manjere twina thirĩ wa tiririoni 9 tiririoni ndiuga nĩ tiririoni. No mene marongereire. No na inyuĩ mũkombete mwena kĩndũ no tũgũkorwo rĩu icio nĩ tũgũciaria mwaingĩra mwĩ hakuhĩ rĩu thĩna nĩ rĩu ta rĩu we Waihura ũkwenda gũkũ studio rĩu we ũtuĩke no no acha uga atĩrĩrĩ wagweta na ndakuongerera ĩ tondũ ona niĩ nduona ona ndarĩ so so niĩ ngiuga atĩrĩrĩ koguo kĩhonia kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩ kĩhonia nĩ gĩkĩ muthuri ucio itakugwetana no amumenya ecokere aikare thi mena uria uramuhe finances uyu ari muthamaki wa bururi uyu miaka iyo 10 irahetukire mwena uira uriku ati ni urahe finance riu ri Waihura wamba wa gutariria wega ati turi athuri ithuĩ turi aciari. We are not born yesterday. Koguo maundu maya ri marua ni njuo na ni uthomagira me mbahaca ukamenya haha ona uteritwo ukeyuriria ukamenya ni kuga atia tondu riri so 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 teke nguhererie kirima giki wegega oneke tutige kuga umwe reke tukiuga atiriri muroiga atiriri acio maratongoria. Yes, muraga kumanyita niki ithuĩ ri riu ndui tondu tuiguaga threat tukaigua kirwo ehe ni tukonana ehe mambiriire tondu ni marutire ni mauga ni meraga borithi na magacoka makamuigirira na makoiga atiriri ni inyu mutumaga borithi mutuma borithi ri totaruta gwaku Nyahururu dereva na makanga mekaga mambirigani kuria Nyeri taguo na Nanyuki riu makuga ati ni borithi no riu ngeuria atiriri mundu witu maroiga ati matirĩ na thĩna ona kũnyitwo bata nĩ matwarwo igoti-inĩ rĩu rĩ mũgwĩka atĩa tondũ ndĩrerwo mũrarĩringira Wairegi na kwĩna maũndũ marĩa mũra tondũ ta kĩama rĩ ona inyuĩ mũkĩrona maũndũ mũrakĩona rĩ koguo mũrũgamĩire ha ithuĩ thingira Wairegi rĩ tũrathiĩte nĩ ithuĩ tũrorĩtie president witũ Dr. William Ruto na deputy president witũ His Excellency Rigathi Gachagua moke nĩgetha twaranĩrie tondũ tũtingĩrorera bũrũri witũ ũgĩthiĩ to the dogs koguo ithuĩ tũrendaga kwaranĩria nao na nĩgetha tũmere wega ithuĩ ti o maratwĩraga nĩ ithuĩ tũrathiĩte kũmera tũmere ithuĩ ta rĩu okorwo nĩ gwakwa Laikipia West maniĩ ndiĩtĩkĩria andũ moke manange biacara cia andũ akwa arĩa mathuraga moke magirie ciana ciakwa iria ndĩraheire basarĩ ithiĩ macukuru moke mathũkie barabara tongu marathũkirie expressway maũndũ macio nĩmo tũtagwĩtĩkĩria tondũ rĩrĩ no mangĩandamana matagũthũkia indo ndũngĩkorwo na thĩna niĩ ndingĩkorwo na thĩna korwo nĩ maandamane toguo ndauga ndaheana example ya Faransa rĩ kũrĩa Paris mathiũrũrũke kũu mauge ũrĩa mekwenda mena placard ciao na manĩrĩre maũndũ marĩa na matigathũkie kĩndũ kĩa tondũ Waihura njwĩra atĩrĩrĩ nduka yaku Ikibati rĩ mwene nĩ mũbiacara ahingũrire nduka yake ũka kũria indo ciake kĩ mũndũ ũrĩ mwanake ũyũ ũigĩte kabucĩri gake ma waiga tũnyama twake ethere mwana wake rĩ oka kũmũiyĩra nyama ciake nĩkĩ twarie ma express wĩ haha nĩ ũthiagĩra niĩ ngenaga mũno tondũ ngĩthiĩ Laikipia West njũkaga nduĩkanĩtie ũrĩa twatũraga njamu-inĩ gũkũ kana tũgokĩraga thaa 10 nĩgetha ũkorwo wahĩtũka njamu ĩtanambirudi rĩu tũthiagĩra express way ĩyo rĩu woka kũmĩvandoraici ũkũbenefit nakĩ ũcokie kĩrĩa kĩũru mũno Waihura itanandinia andũ maikũrũkie bendera ya bũrũri na mamĩcine njĩra ngũrani yao na Al-Shabaab nĩkĩ waikũrũkia bũrũri na wacina ni uronire Middle East uria kurahanire mundu umwe acinite Korani ni uronire uria kurahanire so I mean maundu mamwe ni tutige no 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 kuratuika ati ni gwitana thi kuri kibico ona mwarikie gucemania micemanio yanyu yothe ri yes kuratuika atiriri ati ni muiguanire kunyita atongoria acio ona borithi no ati ni murarigwo no guthie kumanyita na mamanyita ati mukumaiga ku tondu andu manyitwo maigagwo ku criminal cianyitwo cigagwo ku Waihura hau hatiri na uma ni uri kigatuma njuge uguo aikorwo maundu maya nimekikire kiumia kiria kingiri hindi iyo ri na nĩ gĩgwĩkĩka rĩ na nĩ maugĩte harĩa Wednesday magakorwo barabara rĩ na nĩ twerwo nĩ UN ndinenda mũno gũtũmĩra riboti cia gũgũtwo maita maingĩ nyonaga ta itarĩ cia ma rĩ yes waiga criminal no wega no ndĩroria atĩrĩrĩ yes angĩkorwo nĩ mareka mũgarũ na watho rĩ makĩaga gũkĩnyitwo nĩkĩ riu ta riu ni manyitirwo andu 300 kuringana na ripoti ya Professor Kindiki 312 ni andu aria manyitirwo aria mekaga crimes icio koguo riu nao aria maramaorganize mbere-ini ungiririkana na ikio twagire kumoria round ya mbere maugite mareka peaceful demonstration na tondu katiba ni itikiritie ri we around them mathi na mbere meke No rĩu today rĩ, Rĩu Wednesday mũgeka atĩa? Reke ndige kũ preempt, tondũ wona nda preempt rĩu ndingĩkorwo ndĩ mũndũ mwega, no niĩ ũrĩa ingiuga, Mangĩgeka o ũguo mekaga. Reke tuge atĩrĩrĩ, bwana wa ihũra, nĩ kũrĩ sheria bũrũri ũyũ, nĩ ũrĩ sheria. Ithe ndũrĩ sheria? Na sheria itithondekeirwo atongoria cia upinzani, itithondekeirwo nĩ cia mũkenya wothe na mũki gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ agĩrĩirwo kwa abide na kĩrĩa. Ona ciana ciaku kũrĩa ithomagĩra nĩ kũrĩ sheria cia cukuru. Ta rĩu we ũmagũrĩire nguo njega mũno, no nginya mekĩre uniform nĩgetha mathiĩ cukuru. Ithe tiguo? Nĩ tiguo gũthiaga? Mathiĩ kũu ũguo nĩ na nyama ũigĩte fridge na kĩ na sausage, no matirĩ rĩa mekũrĩa gĩtheri kĩu kĩrĩagwo cukuru. So gũtirĩ kũndũ gũtarĩ sheria. Rĩu wana meka ũguo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ sheria nayo ĩgakinya. Koguo nĩ mũrĩkĩtie kũiguanĩra? Ithuĩ nĩ tũiguithanĩire atĩrĩrĩ, sheria no nginya ĩrũmĩrĩrwo, na ti andũ a upinzani aiki, andũ othe nginya ithuĩ no nginya tũrũmĩrĩre sheria. Okay, thank you. Nĩ he kaũndũ ngũcoka tũcokererie. Yes. Nawe kũratuĩka ningĩ nĩ mũrenda gũtwara watho mbunge. Watho ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrarema na indo iria ciathũkangio atĩ ũcio akarĩhio we kana kĩama, mũgĩtangĩti mbeca iria iheaga kĩama, na hihi ona kana mũndũ no ahũrĩrwo indo ciake mũnanda irehe hathara. Nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra ũhoro wa ũhoro ũcio. Na ningĩ nĩ tũikaraga tũgĩkwĩraga, dollar ĩracenjania na ciringi 141.85. Nĩ tũikaraga maũndũ ta maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. No harĩ kaũndũ kangĩ, mũthuri ti wa cira ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta naguo mũrakĩwona atĩa, na ũhoro wa mũtũrĩ atĩrĩrĩ, Kĩbico. Yes. No igua mũthuri ndamũhe ihinda tondũ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ Kĩrĩirie mũno. No na inyuĩ mũgĩe na imũrĩ kũrĩa mũrĩ, wakorwo mũrĩ arutani, wakorwo nĩ iria mwatwara twarĩkania rĩ, ona inyuĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu kũrĩa mũrĩ. No igua ndacora rĩrĩ, ndacora mbica ya mabũrũri marĩa twĩho rĩu thaa ici rĩ, ngĩkũrĩkĩria harĩa Sudan rĩ, rĩu nĩ andũ acio erĩ nĩ mararũa, mathũkangĩtie iharo, bũrũri ũgathũka wothe. Magathũkia na njĩra nene mũno, na matirĩ maraiguana. No nĩ tondũ kwarĩ na mũndũ wendaga kwĩgitĩra agĩtũmĩra gĩkundi kĩa Janjaweed wetagwo Omar al-Bashir. No ngĩrora mabũrũri maya mothe tũrigainie rĩ, tũraria ta andũ mataramenya tũrĩ ngwatanĩro na ya East Africa Federation. Kwĩna mũthenya tũragia maũndũ macio, lessons learned, tondũ ũrĩ mũndũ mũthomu rĩ, ithuĩ no twĩkore ũrĩa mabũrũri marĩa marĩ, tondũ ona macio kũu ti maĩ, nĩ mabũrũri, no twĩkore ũũ tũrigaini. Wangenia mũno nĩ Waihũra. Rĩrĩa mũhecimu wakwa aragia ngũthi, I was very keen tondũ tũthikagĩrĩria mũndũ akĩdefend nyamũ ĩtagwo thesis thĩinĩ wa university na tũkamenya harĩa tũgũkũrũnga. Ũndũ ũmwe witũ andũ a Kenya, na niĩ njaragia ũguo ngathũrwo na ngakena mũno nĩ gũthũrwo, tondũ niĩ ndiokire ndĩ wa kwaya kana ndĩ furaha ngao. One, our leaders makoragwo marĩ blind. Our leaders are blind. Twĩkaga research nĩkĩ? Twĩkaga research to describe a phenomenon. Why do we do research? Tũcollectaga data tũkamba kũmenya. Ta rĩu Kenya, bũrũri ũyũ witũ rĩ, nyambe nguonie nĩgetha njoke nyingĩre hau wokĩra rĩ, tũkoretwo na ng'aragu mĩaka igana, Waihũra, kuma rĩrĩa wagimarire? Nĩ tũgĩaga periodically. After every after every 5 7 years. Actually yambĩrĩirie 10. Yes. Rĩu nĩ raika ikũrũkire. Yes. Nĩ either 5 or 7. The question is, angĩkorwo the trend has shown tũkoragwo na ng'aragu after every those years rĩ, what has our leaders done? Nĩ harĩa ngũgũtwara, tondũ niĩ I believe ndigũtuĩka nĩ ndatemwo guoko this time thakame yure rita 5, njeterere ngatemwo rĩngĩ yure, so unless I'm mad. So the first thing is to mitigate nĩgetha ndĩgaitĩke. Leaders itũ mekaga atĩa? Tũkaga gũtinda tũkiuga Kenya for Kenya, tũkĩoyaga mbeca gũkũ, tugaga Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ mbura yuraga, nĩ drip matũmagĩra irrigation. So makiuga ithuĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Isiraeli, andũ mathiaga onto the ground maka offer solution. Our leaders kuma 1992 icio tuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo multipartyism na ũhoro wa kũripirwo gatiba rĩ, nĩtuonete na tukona kuma rĩrĩa mũthuri the former prime minister atuĩkire mũndũ ũkwenda gũ-contest gĩtĩ kĩa presidency rĩ, tũtũraga na haro na haro na haro. This is nothing new. There is nothing new in the Republic of. We even knew rĩrĩa tuĩkire nĩ gĩata ona kana gĩtangathwo nĩ Supreme Court, no twamenyaga Raila nĩ wageka ũguo areka. Twagire gũcokanĩrĩra tondũ tũrĩ MP ao othe tũkoragwo nao mbunge, tũrĩhaga na mbeca citũ, ngarengwo igoti, mathiage na mĩraũ gũkũ, niĩ thiage na wandĩng'a na makarĩhwo gũkorwo kinya gũkĩngĩra nĩ gũka, tondũ mũmbunge ona mũndũ acaradithiri arĩ gũthurwo ohĩgaga ũtukũ ũcio, a standard 3 drop out ohe invite gwakinya okay address professors ta ithuĩ na mandagĩtarĩ na madigiri maya, ohegaga ũtukũ ũcio. Let me say this. No haha twĩna ndagĩtarĩ. I appreciate him very much. Njugire nĩkĩo rĩu ndamba gũtake cognizance, is my fellow Rĩu koguo scholar. ti ũyũ. Ti ũyũ, of course. Yeah, of course. Thiĩ na mbere. Ngoria atĩrĩ ndagĩtarĩ wa cira MP witũ wa Laikipia West, nĩkĩ gĩatũmire o rĩrĩa mwakĩoire wathani rĩ, nĩ mũngĩ anticipate mũndũ no akeka ũguo? Ngĩigua mambo gũka na kĩndũ gĩtagwo official office kana official leader of opposition, ko mũgathe Raila Odinga nĩ aheirwo wabici yake na aheo maũndũ marĩa matwaranaga na wabici ĩyo rĩ, Kenya would be peaceful. Twambe tũrũgamĩre ũguo tondũ nĩ angĩakĩheirwo status yake. Angĩetheirwo kwa kwaragĩria. Angĩaheirwo platform na gathiaga kinya bunge nĩgetha atige gũka rĩu kũbentanga ciake na gũkũ nja, tondũ in fact 6.9 ti kura 5 ndanarũgama gĩtĩ kĩa bunge, for information, na nĩ ũĩ ũrĩ mũira Makĩria mbura wa ciaku support cia no Karen. kĩhe 500,000 makĩria kinya mbeca ndakaga kinya thuku kĩndũ ndakaga gĩgĩthira andiĩ ndokĩra ndoraga nyinamĩte. Warũgamĩte. Nyeri Town constituency 2007. Waheirwo kura cigana? Ndaheirwo kura 5978, nake mũrugi arĩ na 7028. Rĩu niĩ ngĩgĩcindwo ngĩgĩca tondũ ndarĩ mũhũmu, ndiarĩ kũu ndakĩiyĩte. So the kĩngwĩre bwana Nderitu nĩkĩo kũnangĩandĩka tũnoti tũtũ as our MPs, our na twĩna andũ athomu mũno thĩinĩ wa bunge ĩno, starting with our brother here, very educated, for information, gwĩtwo ũguo aretwo ndagĩtarĩ na nĩo is not a walk in the park, it's not a walk in the arboretum, nĩ gũikara thĩ agathoma mabuku maingĩ several na ageka igeranio nyingĩ mũno. Ambunge aya nĩ mangĩamenyire tondũ Raila Odinga ndagacenjia. In fact, ũmũthĩ ũngĩhaka bunda rangi wa mbarathi, bunda no ĩrĩania, tondũ kũ paint bunda rangi na nĩwe harĩ rwĩmbo wahũraga ĩno matatũ no ĩrĩa no rangi tũire cenjagio akorwo nĩ ũkũririkana karwĩmbo wanahũra matukũ mana. No tuwe twagĩta buta. Ĩhĩ, tuwe Kana tureta. matatũ. Wagĩra kũ describe Ĩtagwo scenario. Figurative language. Okay, sawa, sawa, okay. Katũgĩũke ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, our leaders arĩa mara advise na andũ aya aitũ metagwo leaders wa ihũra, reke ngwĩre, they are like millions. Our leaders are like millions. Nĩguo ndakwĩra, aya no marainaga Uhuru, mainaga Uhuru, Uhuru Muigai wa Kibaki, na makamwenda mũno, magatuonia ũrĩa mamwendete, no mũbira wagarũrũka no magĩkĩra uniform ĩngĩ. Rĩu makiuma uniform ya rendi magĩthiĩ ĩrĩa mathire. Rĩu mũthenya nĩo marumagia Uhuru, na arĩa marumagia Uhuru mũno nĩ arĩa maragia rugendo tũraria. Ndigwĩcira ũrona mũndũ ũrũgamĩte akĩambĩrĩria kũhũra Raila Odinga na gũkũ. Ndigwĩcira ũrona mũndũ ũrahũra Ruto, President Ruto na gũkũ. They don't. Aitũ nĩo tũrũgamaga platform. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tondũ what is the role of our politicians? Nĩ mathiĩ moikare thĩ mamenye atĩrĩrĩ, mabũrũri macio wagweta Sudan, wagweta kũndũ gwĩtagwo Uganda, wagweta kũndũ gwĩtagwo Rwanda rĩ, nĩ marĩ kuo na makĩigua kĩndũ gĩtagwo drum beat ikĩhũrwo, no matiahotire ku address problem. In fact, most of our leaders are reactive. Nyambe njũke haha gwakuona gũkũ barabara na gũkũ rũndiani rĩ, nĩrĩo minister wa barabara ateng'erire Kipchumba na agĩthiĩ kũruta statements, roadside declarations which are not anchored in law, agĩthiĩ kuga anga nĩtũgwĩka atĩa. Where were they in the first place? Where can't we be Oiga nĩ proactive? mekĩte. Kũ nothing has been done. Ndũthiĩ barabara wakora andũ makĩenderio barabara, tondũ bũrũri witũ tũkoragwo tũrĩ reactive. We are now even reactive to what Raila is doing. Raila rĩ, Honorable Raila Odinga rĩ, na kura ici ciake 6.9 million rĩ, ko our MPs nĩ maikarĩ thĩ mere president ti kwĩhũra gĩthũri. It's not about chest thumping. By the way, reke ngwĩre Waihũra, we are on the precipice of anarchy. Twathiĩ ũguo tũthiĩte, believe you me, gũtigakorwo na bũrũri. Na njĩraga andũ nĩ metĩaga mũno marĩ ndege first class, magetea mũno marĩ business class, na makonaga andũ aya marĩ economy tarĩ thenge yatua kũgwa ndĩtigaga first class igũrũ, ĩgũaga ĩkĩracirandaga to all, first class, business and economy. So everybody matters, everybody matters in this process. So the best thing, twambe tuke ũhoro wa constitution. Reke tuge Waihũra na ngũkwĩra with na nĩ I'm not ignorant, I'm a lawyer, na ndekire law ndĩna mĩaka 40 na ngathiĩ kinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ kwambata gũthoma, na ti gwĩtĩa ndĩ digiri 5 na diploma 6. I'm a walking encyclopedia na ndikubatara I don't require anybody's approval. Nĩ ndarĩ tũrokere tuma kĩu nĩkĩo rĩtendaga gũkũrio gĩana tuma njigue tangu. So the cost of the constitution, twĩragwo nĩ kũrĩ watho, na mheshimiwa nĩauga nĩ kũrĩ watho. Kenya gũtirĩ watho. Let me tell you, Kenya kũrĩ watho wa mũndũ wa kawaida, an ordinary walking pedestrian. Ũcio nĩguo watho. Show me. So twĩna anarchy thaa ici? Nĩkĩ tũtarĩ? The only thing nĩ magnitude ya anarchy ĩtarĩ yatuĩka ĩtarĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa path. Tũrĩ, we are actually on the path. Nĩguo ndauga we are on the precipice. Tũrĩ haha, we are on the cliff. In fact, tũrĩ handũ very dangerous at no kũhutio hanini ũguo, tondũ kengwĩra Waihũra nĩguo ngwandĩkaga harĩ kĩndũ ngwandĩkaga haha mheshimiwa akĩaria, wona andũ makiumĩra ũguo na makiumĩra marĩ aingĩ, makiri maingĩ kumĩra rĩ, okay, they are justified gĩgatiba, na nĩ wega ũguo arauga tũtibatiĩ gũthoma one part of the article ya gatiba, it should be read together with this. Hau nĩ hega biũ na ngagiri na mheshimiwa. Nĩ rĩrĩ, twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ wĩra ũmũthĩ wa ihũra. There are so many unemployed graduates, na nĩ ũmoyo nawe nĩ wonaga twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra. So na tũgacoka tũkagĩa na mĩkora mĩingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. So hangĩgĩa na kanya, na nĩ ngenio mũno nĩ mheshimiwa, andũ mone handũ mangĩũka gũthũkĩria nduka mabatithĩtie kiugo kĩa mass protest rĩ, Methe kĩgwati. This is it, macarie kĩgwati. Ndakwĩra mheshimiwa, tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ, tũrĩkorwo kinya gwitũ nyũmba ũtunywo ngari yaku, kinya gwaku nyũmba. Ndakwĩra Waihũra, believe you me, niĩ mwanake ũrahikia my daughter. Ũrahikia Wangari nĩwe Wangari aratunyirwo 50,000 na thimũ na ibandĩ ciake ciothe. And he's not a Kenyan, he's a Nigerian. Aratunyirwo ciothe handũ hetagwo Kware. Athire akĩbutabutwo ũguo, wonaga ngari ya mũndũ ĩkĩrutwo kinya Tũronire stadium. gĩthii mũndũ akĩhũrwo This is it. rithathi. Na rĩu rĩ, twambe tũke ũhoro wa gatiba rĩ, wa mbere thirikari one key nĩ ndahunjagia kanitha wa Regis kũrĩa Membure kũrĩa- na mheshimiwa kũrĩa Mwaura Isaac Kamau, nĩ ndĩrahunjagia kũu ira Sunday ya justice, peace and reconciliation creation, na ndĩramathomithagia ũhoro wa do good as you seek peace and justice. The problem with our constitution as it were, nyambe ndutie hau ta lawyer, is that the winner takes it all. That is the worst scenario. We ought to have known by now, mĩaka ĩno yothe, atĩ nĩ tũmenyaga we have what we call systemic problem ya mũndũ wĩtagwo mũthuri ũyũ ũkoragwo ũrĩ namba igĩrĩ, tondũ nĩ akĩgeragia mũno ndakauge nĩ aiyagwo. Nikwenda gũtũmĩra kiugo nĩ aiyagwo akĩrĩkũ, tukauge kĩo tũrona yo yakona. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Albert Einstein augire ũgũrũki ũrĩa mũnene nĩ kũinaga rwĩmbo o ikinya rĩmwe weciragia nĩ ũgatuĩka namba igĩrĩ. Icio nĩ Tambonyitĩrĩra hau rĩ, tondũ tũgũthiĩ break, teke ngũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ti wa cira, atĩ he mũrata wakwa wĩtagwo ndagĩtarĩ Mbũgua Mũngai, athomithagia kĩrĩra kũrĩa University ya Kenyatta, Kenyatta University. Arĩ mũtongoria wa department ya literature. Nĩ andĩkĩte ibuku rĩngĩ matatũ matatũ about matatu madness and all that. Nĩ kũririkana kwĩna hĩndĩ andũ manegenaga nginya rĩrĩa maugaga ĩhĩ mĩcũkĩ, no agacoka agakururĩra handũ akauga atĩrĩrĩ, is a reflection of the society. Ikanga rĩu wonaga rĩgĩcuha ngari-inĩ mũrango-inĩ. Ĩrĩ rĩtakũririkana no rĩkue rĩ. We are like that. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, atĩ no tũmene mũno andũ acio marathũkia infrastructure na ndo express highway. Yes. Ĩ nao arĩa makohoraga mbia cia thirikari, ĩ nao tũmetaga nga covid anga billionaire, ĩ arĩa ĩ ũici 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 acio rĩ, rĩrĩ ũyũ tũrĩ aiya rĩrĩ, hihi kĩrĩa angĩhũthĩra aiya nyama, tondũ no ũkorwo eciragia nyama nyama irĩagwo nĩ itonga, nĩ ona mweke. So there is an opportunity na gwacoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũraiya nyama rĩ, angĩgathurwo tawe rĩ, rĩu ndakaiya nyama, akaiya CDF, akaiya maũndũ mangĩ. We gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkũmena mũno, no ĩno is a reflection ya society. Mũthuri ũyũ aratongoria 6.9 million, inyuĩ nĩ inyuĩ mwena 7.1. No ngĩrora rĩ, kũratuĩka ona thĩna ũrĩa mũnene twerekeire kwagĩa na cira atĩ gĩthurano ta gĩtakorwo kĩna waragania rĩ, twerekeire njĩra ĩngĩ ya Nigeria. Wĩkore rĩu andũ arĩa hihi makaumĩra 2027 magakorwo marĩ under 50%. Wĩkore mũndũ wetwo anga Tinubu arathurwo anga na mirioni anga kenda. Imagine, out of million. Out of andũ registered voters are 90 90 million. Million, yes. Wakora ũrathurwo nake ũgoka na agathana ũrĩa kwenda, tondũ democracy ituĩ wakĩhĩtũka. No wahĩtũka. O ndagĩka ĩmwe, atĩrĩrĩ, wa gũkorwo andũ aya rĩ, ĩyo nĩyo Kenya. Rĩu rĩ, na bwana Waihũra na ndagĩtarĩ mwario kaũndũ o kamwe. Ĩ nyamũ ĩno mũreta wina ticket ĩno ĩramũmakia, it is not unique wĩ Kenya iki. Gĩthurano kĩa kĩrĩa kĩrĩga gĩa 2024, kĩarĩ 2020. 2020 kĩa US. Kĩa US. Gĩthurano kĩu Biden arĩ na kura mirioni 64, nake Trump arĩ na kura mirioni 62, matiganĩte na mirioni ici Igĩrĩ. igĩrĩ, onayo no ta 50-50, gĩtiguo? Ĩrĩma. But that is the rule. Tokorwo Ĩyo ĩyo nĩ democracy ya mĩaka 200. Onayo democracy ĩno itũ nĩyo tũrenda onayo tũkinye oho, tondũ arĩrĩ tiga ta rĩu ndirikana no waborire nomination cia UDA gũkũ Naivasha constituency, mheshimiwa Ndindi atigĩte ũrĩa warĩ namba igĩrĩ na kura ĩno Kura ĩmwe. Ĩmwe, just one, no nĩ amũcindire tondũ nĩ amũhĩtũkĩte na ĩmwe. That is democracy. Na ũrĩa ndagĩtarĩ auga, tondũ nĩ auga na anahũranĩra Ĩ, ahotire kura 2,000. Ndona uga ahotetwo na 2,000. 2,000. Gũtimakanagia kana na nginya arĩ namba igĩrĩ, ona ũrĩa warĩ kĩrigia mathire Atĩ kura atĩ gĩthurano gĩtirĩ namba igĩrĩ. Ati gĩthurano gĩtirĩ namba igĩrĩ, wacindwo nĩ wacindwo. I remember in 1992 rĩrĩa twambugire rĩu president ĩthiaga tamu igĩrĩ, tweka gĩthurano kĩu, president Moi wa hĩndĩ ĩyo twathire na 37%. Tondu matibarĩ na 28, Kibaki arĩ na 23, Odinga the father arĩ na 18 na angĩ angĩ. Simple majority. Marĩ na almost 70% no mathiro nĩ mũndũ wona 63. So na 37. Na 37. So ndĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũndũ unique. Twambe twĩtĩkĩre atĩ gũcindwo nĩ gũcindwo. Na angĩkorwo nĩ tũkũiguĩra tha mũndũ ũrĩa wacindwo gĩa president, tũiguĩre ũrĩa wacindwo gavana, tũiguĩre ũrĩa wacindwo senator, ta niĩ ndacindire andũ 13 na ndĩmaiguĩre tha, tũikare thĩ na namba 2. Okĩoyo mũtue chairman wa CDA. Utingĩthiĩ angĩũka sabotage yothe nĩgetha akahota kũhota kĩrĩa kĩngĩ. Abai mũrũgame na ũgakĩona ũhoro wĩgiĩ democracy. Na tũroiga atĩ ithuĩ tũtirĩ kĩmenyi ũmwe. Ona inyuĩ kũrĩa mũrĩ mũranie ciũria imwe ta icio. Ta rĩu hena kaũndũ karerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ hathara nene Kenya ta gavana athurwo tamu ya kerĩ. Kũratuĩka matironeka. Liability. Atĩ hihi tũcenjie gatiba gavana gathuragwo tamu ĩmwe. Agathiĩ gwetha maũndũ mangĩ. Thana gwakaurĩ kaũndũ ndagĩtarĩ akugĩte atĩ tuoneka ta ithuĩ andũ a Mount Kenya tũrahũra Uhuru. Kĩu nĩkĩo tũrenda gũka tũranie atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ta chief minister nĩguo etagwo Chief Cabinet Secretary. No gũtuĩka nĩ prime minister rĩgetwo ũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wa kĩama gĩtagwo Amani. ANC. ANC. Mũndũ wĩtagwo Wetangula rĩ nĩ Ford Kenya yake mũkinyĩtie hau. Amazon Kingire nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ ona Justin Muturi nĩ ũndũ wa DP na ũyũ wa maendeleo ma narua Chap chap nĩkĩo arĩ minister. Ũngĩthiĩ ũtarĩte mũno andũ aya rĩ me kũu nĩ tondũ why rĩu tũkorio atĩ rĩu mũrorio atĩrĩrĩ, rĩu kĩũria gĩkorio nĩ atĩrĩrĩ, mbara ĩno ya Jubilee nĩ tondũ nĩ mũrethaga kĩama tondũ mũtirĩ gĩkĩ kĩroneka bata mũbataire kĩama kĩa Jubilee mũno rĩ nĩ tondũ mũtirĩ. Hihi mwakĩona Jubilee rĩ nĩkĩo mũgatũmĩra kũ negotiate thirikari kĩarema rĩ hihi nĩ mũrenda gũ-create kĩama kĩanyu tondũ nyonaga o mũrurumo wa gĩthurano thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũkoragwo na kĩama. Rĩu rĩ issues cia Mount Kenya rĩ nĩ igũkorwo irĩ catered thĩinĩ wa UDA tondũ njiguaga atĩ indo ikĩgayanwo rĩ ũnjĩre kana nĩ marĩ atĩ nĩ kũrĩ Kenya Kwanza na nĩ kũrĩ UDA. Atĩ ĩno UDA rĩ mugaga 47% ya arĩa anyu. Koguo ici nĩcio ciathire mũkorwo mũkĩaria nacio. Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, but nĩ kĩama kĩmwe no ko hihi nĩ mũkĩte na kĩama kĩanyu rĩ hihi mũngĩrĩ na wit makĩria. No kĩũria ndĩrageria kũria maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ betũrũ nĩ ĩragũire Wang'otore na na thendi 85 cents 85 0.85 nĩ ĩragũire hanini maguta ma tawa koguo nĩ nginyagia mweri cigana mweri 14th August 2023 ndio nĩ tũgakorwo hena ũhoro wĩgiĩ Finance Act, ũhoro wĩgiĩ nyũmba nĩ tũkwaria na kĩũria kĩrĩa kĩrorio kĩnene nĩ atĩrĩrĩ tondũ Finance Act ĩ mbere-inĩ ya jaji rĩ na jaji mũrenda kũmwehereria pay ya 30 to 35% rĩ mũcoke mũmũringithie igoti rĩ nĩ agetĩkĩra gwĩita. No kĩũria maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ atĩ nginyagia haha nĩ njũĩ nĩ gũtũconfirmĩra waiga kwarĩ na mathirĩ maingĩ mũno makombetwo hihi na inyuĩ mũrakombire nĩguo mũrĩhe mathirĩ marĩa makombetwo nĩ ũgũtũmenyithia maũndũ macio tondũ kũratuĩka nginya rĩu thaa ici September kuma September 2022 to date nĩ mũkinyĩtie kĩndũ 1.2 trillion no maũndũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mainie na rĩrĩ nĩguo tũikĩrie ta Kenyans middle class ta mahũrĩtwo mũno na magoti na gwatuĩka atĩrĩrĩ maturia maru rĩ nao bũrũri nĩ ũkarũgama andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa middle class to ũcio nĩ ta ũhoro wĩgiĩ Winnie mena Brenda nĩ makaĩte mũno maigua nĩ yahĩtũka tondũ hena tũgoti megũkĩongongererwo na gwatuĩka atĩ na inyuĩ rĩ ona inyuĩ atĩ mũtikĩrĩaga nĩ mũrenda kuongerera aruti a wĩra a thirikari mũcara nao arĩa nao mandĩkĩtwo ta ithuĩ rĩ atĩa harĩ andũ arĩa na mwandĩkĩtwo andũ 600,000 mũndũ witũ out of 3.16 or around 3.4 million andũ mandĩkĩtwo nĩ private sector arĩa mena payslip. Maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmaria ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na gĩo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna mũthuri ti Professor Peter Kagwanja na wakiri Ndegwa Njirũ twĩna Michael Njenga nĩ njũĩ Michael Njenga nĩ gathubu aranyua ndamũtigire gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Ah, chairman mkubwa, dosi yangu mwenye mashati kalikali, bazu wa mabazu, nikiona umenidungia waya najua fomu imejipa, imeweza. Sababisha bradhi, tingiza balance ya simu, tingiza. Unajua venye nakuanga nimekutambua eh? Dial star 811 star 416 hash to get boss yangu. Ona nĩ twambe tũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ coach. Ũtindaga ũkiuga atĩ ndũnũmbũyagia, atĩ nĩ ũthũire. Niĩ ndiguĩte ũguo. Ndĩrageria kuga ũmũthĩ kuma mũrũngarũ mũno. Shiristi kũngĩkorwo nĩguo kũrĩ rĩ, karĩu we ũtangĩhinga nĩ ũndũ wakwa. Ũkuona atĩa? Tata ndathima, tũtũranie na karani nginya tene. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ na andũ nĩ mathikĩrĩirie mũno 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 mũno. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa, tũtanoka ona cia siasa cia Mount Kenya tondũ nĩ tũkũrora. Yes. Cost of living, andũ maroiga atĩa? Cost of living ĩ igũrũ, ũcio nĩ fact. Koguo ti thitina. Hatirĩ thitina, no cost of living ĩ igũrũ thĩinĩ wa the whole world. Niĩ last week I was privileged ndiratũmĩtwo nĩ parliament ngathiĩ London, UK, na nĩndĩrahotire kũ-interact na andũ arĩa a Kenya maikaraga London. Andũ acio maranjĩrire rĩrĩa mokire kũu, amwe mokire mĩaka ta 20 mĩthiru, angĩ 25, mĩaka mĩingĩ kuma 15 gũthiĩ na mbere. Maranjĩra ũtũũro ndũrĩ waritũha ta ũrĩa ũritũhĩte Britain. For the first time nĩ mararemwo nĩ kũrĩha nyũmba iria makomborete kũu. Koguo rĩ, maya nĩ maũndũ, my son e America, US, nĩkuo arutaga wĩra. Aranjĩra maũndũ marĩa rĩu marona. Githĩ ũkoragwo wĩ dynasty? Nĩkĩ? Gũtwara mwana mũrĩma rĩ, mwana angĩgĩthoma one wĩra kũu rĩ, kũu ti gũtuĩka dynasty, ndagĩtarĩ no akwĩre. No kuga ngoiga atĩrĩ, nĩ aratũhe ũhoro ũrĩa kũhana US. The cost of living nĩ yambatĩte. Tondũ one thing, tũrambire tũrahũrwo nĩ COVID mĩaka ta ĩrĩ ĩrũmanĩrĩire. Igũrũ rĩa COVID tũkĩrĩkia mbara ya Ukraine ĩno yoka. Na ĩno affected nĩ ũĩ grain ciothe cia the whole world iraumaga Ukraine. Russia mbara ĩyo marũĩte, maũndũ macio marũmanĩrĩire ũguo. In fact, for the first time athũngũ nĩ maiguĩte ũritũ wa mũtũrĩre. No rĩrĩ, no rĩrĩ, na nĩwona ĩno nĩ ndereti. Ĩno nĩ platform tũkoragwo twĩ nayo. Gwĩka campaign rĩ, mũingire nĩ maheni. Ti mbara ya Ukraine na Russia mwi marori iguru Thina thina ĩndĩ twaugire wa mwega ta wa mũru na tũrugire andũ arĩa tũrĩtaga rĩ tũrĩetaga andũ mena waragania na ũhinyu wa meciria ũhoro wa ma atĩrĩrĩ nĩguo mũigire ũhoro wĩgiĩ tigana na covid tondũ ĩyo of course nĩ yakĩhutĩtie ũgatuĩka ona economy rĩ ĩkariũka wega maybe ngwĩciria nĩ third quarter ya 2025 rĩu rĩ nĩ mũkugũkũ atĩ Russia na Ukraine tiyo yatũmĩte maica maritũ niĩ personally ndikwenda gũkua mũtharaba wa mũndũ ithe Bible ndiugĩte mũndũ agakua mũtharaba wake ndikwenda gũkua wa mũndũ niĩ gũkua wakwa No, ndiaugire guo akĩrĩ kĩama But kĩenyu. Kĩama kĩenyu nĩguo kiugaga mũndũ witũ. you see tarĩu rĩ tarĩu And I have those scripts, by the way. He minister ũmwe witũ ona ũraugire kaũndũ kangĩ o maybe niĩ gatanangenia kamũndũ ũgũkua na acoke athikwo na what koguo rĩ niĩ ndingĩenda kwĩrwo nani nĩ ndauga tondũ ndingiuga ũndũ ta ũcio it is not right ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ni ũma nĩ atĩrĩrĩ mũma the truth of the matter nĩ atĩ mbara ya Ukraine ĩhutĩtie thĩ yothe ĩhutĩtie thĩ yothe mĩkuĩre ya grains icio kũrĩa ciarĩmagwo nĩkuo kũrahũrwo maguta mĩũkĩre na maũndũ macio mothe akorwo nĩ ndege ta rĩu Sanctions ũgĩthiĩ cia India, Europe. handũ hothiĩre kũu air space ĩyo ndege yanyu no ĩharũrũkio mũraboco gũthiũrũrũka koguo na charges mũgacanjwo goro so niĩ no njuge atĩrĩrĩ hena challenge nyingĩ itarĩ cia o mĩki tũkĩingĩra rĩ twakorire kĩrĩa mũtũrĩre ũrĩ ona ũrĩ o igũrũ we have been there for 9 months na niĩ ona ndingĩciĩta 9 months tondũ thirikari ĩno yatuĩkire complete December. Acha mũkarĩkia mwaka next ũcio month. nĩguo mwaka karenda ya mwaka wa thĩ wa ngai nĩ mwaka ũmwe no ngĩririkana rĩ nĩgetha mũrani thirikari no nginya mũkorwo na offices taririkana twaingĩra tũkĩamba tũgĩtwarwo igoti-inĩ mweri mũgima twatũria igoti-inĩ nĩma na mboeherio ũcio twauma twarĩkia rĩ president atũrehere maminista twahĩtũkia maikarĩra October rĩ atũrehere November rĩ igoti-inĩ tũgĩtwarwo ma PS makĩrũgamio mahĩtũkirio December koguo thirikari no kwambĩrĩria wĩra gũtuĩkaga mũtwaragwo no arĩa mwerĩire irĩkanĩro tiga kũmaka mũtũtwari ona nĩ haki yake nĩyo katiba ĩno ndagĩtarĩ arauga ũhoro wayo nĩ haki no ũma nĩ atĩrĩrĩ thiri obici yatuĩkire obici ta rĩu obici ĩno tũrĩ ya kĩmũrĩrĩ ithuĩ tũtuĩkire obici twoka tũikarĩra na twambĩrĩria kĩbindi Ĩĩ, nĩ ma. rĩrĩa twauma na ithuĩ ndiuma was not officially constituted. so equally rĩ twambĩrĩirie wĩra wega January tũ complete the office koguo tũkoretwo kuo mĩeri ĩtandatũ no nĩ tũkũ tũtikwĩgwatia atĩ hau nĩkĩo tũrauga tũheo Already rĩu thaa time. ici mwĩna thirikari Ĩĩ, tũheo time tũheo time tũtarĩu rĩ he ũndũ ũmwe niĩ ndĩrenda na nĩ njũĩ waihũrwo ngĩenda kwaria mũconore ngoma the truth no uge atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrathiũrũrũka nginya ndagĩtarĩ nĩ arathiũrũrũka rĩ na ndaigua nĩ auga kwao koguo agĩgakinya kũu kwao nĩ arona mbembe ĩrĩa ĩkuo njĩra-inĩ na noguo gwitũ kũhana Laikipia noguo kũhana gũkũ Rift Valley bataraitha ĩrĩa thirikari yatwendeirie ya mbei ya raithi production ĩrĩa Ngai aratũheire mbura ĩroka tũkũhevesti ũndũ ũtarĩ woneka so ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ ino thirikari ĩyo time tondũ process nacio rĩ nĩ irĩ time ta rĩu mbembe ĩyo twamĩhandire March tũkambĩrĩria kũgetha kuma October September October ithe tiguo koguo no nginya ũhe mbembe ĩyo time ĩyo ona rĩrĩa wahikania mũgĩkagĩa kana nĩ mwambire gũthio mĩeri 9 ithe ti ũhoro wa ma ndwakĩgĩire kana wauma ũhiki ũgĩkĩrwo mbete so thirikari ĩno ĩheo 1 year 2 years nĩgetha maũndũ maya no gũtuĩka thĩna tondũ maugire atĩrĩrĩ mũkĩiga kĩrĩkanĩro maica megũkorwo macoka Ah, nĩho thĩ hihi macio nĩ maũndũ hihi PR yanyu nayo yarĩ ya maĩ tondũ rĩrĩ na maita maingĩ rĩ nĩ arĩa downtrodden mwaragĩria andũ arĩa me kũrĩa thĩ mameraga nĩ megũkĩra Tũkũmokeria nĩ mũramarĩria time, acio nĩo tũgũkĩria mwatũhe time na mũtigetĩkĩre rĩrĩa tũrahana tũramokĩria na inyuĩ sorry ti inyuĩ arĩa nao mambĩrĩrie gũka kũbunja indo iria ci cia Kenya nĩ gũcoka tũgũcoka na thutha tondũ mũtũrĩre ndagĩtarĩ na waihũra mũtũrĩre ngarama ya mũtũrĩre ndĩkũgwa thĩ nĩ ithuĩ gũthũkia supermarket gũthũkia Ũhoro wa destruction, na ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri. twathũkia na Mũndũ kũraga ndabatiĩ andũ gũthũkia kĩndũ. no wona twathiĩ mĩgũnda twarĩma wona twĩka maũndũ twethere anake aitũ wĩra na mũbango ũcio wa housing na kĩ matigaga gũgweterera kĩhingo No, ya na house- no, ya house nĩ tũkwaria. nĩ tũkũmĩaria twakinya hĩndĩ ĩyo nduga macio nĩmo maũndũ Wandĩke hau ũhoro wa marĩa housing, marĩkorwo tũkwaria. magĩcenjia mũtũrĩre no ti destruction ti ũragani kwanja niĩ mũndũ ũroraga mũndũ Aundiratha ona O ta arĩa moraga ivo. andũ kwanyu Laikipia. Ĩ, tacio ta njangiri icio, they are equally the same. Kwanja ona kaba njangiri iria, tondu iria nĩ andũ maikaraga marima-inĩ na kũrĩa mũtitũ, matimenyaga Marima macio maica. maga kũhũrwo nĩkĩ? Nĩkuo tũkũrora, nĩ tũgũcoka tũke that item, Tondũ njiguaga nĩgetha kwĩ ndĩkie. ngurunga makoragwo nacio. Rĩu we nĩ wangata, nĩ ngũcoka ngũcokerie ĩyo. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, ti wa thirikari ĩrĩa ĩrathana, nĩ witũ ithuothe, nginya andũ arĩa me upinzani, ona korwo nĩo manengerio thirikari ĩno, tũngĩmaheo time nao make thirikari yao. Muonekaga mũkĩmegekia mũno. Aca, ona nĩo mendaga, nĩo maikaraga magĩtũngitaga. Mũmegekagia. Mũndũ no agũikie kara ritho ũmwĩgerekere, agũikie iniũrũ mũrekere. Rĩu nĩ gũgĩkinyaga handũ ona igua niĩ hehaga andũ thĩinĩ wa Bible itetĩkanĩtie naho mũno, na nĩ njĩtĩkĩtie Bible yothe, harĩa hakũringa rũhiũ heane rũrũ rũngĩ, hau nĩ nyonaga ta he haritũ harĩ Akĩrĩ niĩ. gũtongorio nĩ roho wa Rĩu, Ngai. no, ũguo no Waringwo. Ndagĩtarĩ haha nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, ithuothe tuone responsibility ĩ itũ ya gwaka bũrũri, tondũ he kaũndũ wa describe na nĩ weka wega mũno thĩinĩ wa ndege mĩikarĩre ĩyo, kana niĩ ndĩ gĩtonga njikarĩre Kana first class. business, kana ndĩ first class, kana kana economy. economy. Ndege ĩyo yaharũrũka, o ithuothe nĩ twathira. Nĩguo teteke nguria atĩrĩrĩ, mũratuĩka mwĩna bloated wage bill. Yes. Tarĩu na itĩ ici nginya ici 51 Yes. irateagwo nĩ igoti. Yes. Position yaku ĩhana ta itĩ cia CS? Itĩ cia ici 51, niĩ ndĩrona ministers me overloaded. Minister ndĩrona me gũtiga minister atarĩ na assistant rĩ, ndĩrona Wĩra wa tarĩ PS kĩndũ. ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Wa PS, PS is a accounting officer, ti wa gũteithia minister. No, he is the accounting officer. Mbeca iria aheo nĩ parliament nĩ wagĩrĩirwo gũciĩ manage. Policy ciathondekwo nĩ minister, nake PS aka Icio nĩ 51 offices? No, ni I'm not, I ndikwenda kwaria ũhoro wa the number, tondũ nĩ njũĩ president agĩkĩra 51 nĩ arorete akona ministry ĩyo ahe PS atatũ, nĩ ahe assistant minister atatũ, nĩ iramabatara, tondũ hihi nĩ arona workload ĩrĩa amĩhetete state department iria ahete. Koguo ndikwenda kwaria ũhoro wa numbers. Tondũ rĩrĩ, mũrakaya gũtirĩ mbia. Yes. Amekũrutĩrwo kũ? Rĩu rĩ, ithuĩ tũtirauga. Tondũ angĩkorwo bũrũri warĩ kĩbege, Yes. gũtiarĩ mbia. Nĩguo tũrathiĩ Describe. tũgĩthondekaga. Ithuĩ mĩbango ĩrĩa Rĩu twĩ nayo rĩ, rĩ. Mũkũruta mĩcara kũ? Ithuĩ mĩbango ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ atĩ nĩ tũgũkinya handũ twathiĩ rĩu tũthiĩte tũkĩhingaga marima. Ta rĩu ngũririkanie twaihũra, ũngĩrora rĩu regime ya President Uhuru rĩ, marakoragwo akorwo nĩ county me mĩeri 5 thutha kũrĩheo mbeca cia county. As we stand 30th June, mũthenya wa 30th June, niĩ ngoragwo parliament na nĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie budget. Mbeca ciothe cia county, county yothe ĩ Kenya 47, mbeca ciothe cia constituency 290, cia CDF ciothe, gũtirĩ mũndũ ya mũndũ wothe ũrĩha mũruti wĩra ũruta ũheagwo mũcara nĩ thirikari, mbeca ciake ciothe Pending nĩ bill nacio mũkũrĩkia rĩ? Pending bill icio rĩu tũgũthiĩ tũtwaranĩte, twakorwo tũtarĩ na maandamano, a we have a span ya mĩaka 2 tũkorwo bũrũri ũyũ waikara wega. Okay. Yes. Atĩrĩrĩ, Kĩbico, aya marerwo nĩ maraga gũthikĩrĩria. Nĩ ngũririkana twĩ na Njenga haha, mũngĩokire, both camps mũka atĩrĩrĩ, ground twathikĩrĩria ground. Rĩu rĩ, no marathikĩrĩria ground, tondũ kĩrĩa kĩra kĩrĩa kwĩna andũ mohete thaburia ngoro ta rĩu gũkũ tũrĩ, mũndũ wothe wĩna payslip aigua nĩ akuongererwo, nĩ agũtinio magoti ma akarũga na mũno nĩ ũhoro wa nyũmba. Marauga atĩrĩrĩ, mũndũ andĩkwo rĩ, nĩ abangaga. Yambĩrĩirie ĩrĩ house fund, ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩrĩ 3, koguo ta gũkũ ingĩatinagio 3%, nake Employer. Royal Media Service 3%, koguo nĩ 6%. Yet warora rĩ, there are no structure cia kuga atĩrĩ ngona mbeca ciakwa hihi atĩa, no aracokerwo rĩu as a house tax kĩndũ 1.5%. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũguo ndera ndagĩtarĩ rĩ, well, I may not have the figures wega, no andũ arĩa marĩ payslip nĩ kĩndũ 1.3 point kĩndũ 16. Na aya rĩ, ti andũ ũkamona macurĩtie thaburia bara, no menayo metereire mamohe irio kũmahatithia. Position yaku ĩhana, tondũ nĩ njuona nĩ wandĩkanĩte na andũ nĩ mangĩathikĩrĩria, tondũ mbara ĩno ya maandamano ndĩraigua makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrega gũthikĩrĩria mũingĩ, nĩ kũ nĩ ng'ombe no ĩraciringwo na ndĩrahũmũkio nĩ ũrĩa ũkamagwo akama atĩ rĩu rĩ No gũcuma. andũ marakamwo na buraithi, nĩ ũgũkamwo na buraithi. Ũkamakwo nĩguo ndũgacoke ũikare ũkindĩirie. Woni waku ũhana atĩa? Tondũ one, no uga wĩ mũtungatĩri, two, wĩ wakiri, na of course ũkĩrĩ ũguo na wanarũgama ĩno finance bill rĩu ĩrĩ mbere-inĩ ya Igoti. Ya igoti. It's not, Ĩ, maguta rĩ, nĩ ndakorwo ndandĩka haha rĩu marĩ at 190K, nĩ 190, no ngorwo ngĩrora nĩ wega. 195.5. Ĩ, nĩ wega nani ndigakĩonekage ta ndĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ wega. EPRA, the current nĩ 195, no nĩ 190, no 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 194.68. Yes. Gĩtĩko. Ndirona Kana kĩrathi mang'otore manana, yes. Magoto manana. Betũrũ rĩ, no Maguta ma dithũrũ rĩ, nĩ 179. Ndĩnacenjia price. Ndĩnacenjia. Maguta ma tawa Kerosene. Nĩ 169. Ngwĩciria maragũrire na kĩndũ ciringi 10 na ciringi kĩndũ hau. Kĩndũ nĩ ciringi cigana? Ciringi 3.96. Rĩu rĩ, Finance Act ĩkĩambia tarĩ finance bill, no rĩu nĩ nĩ ĩgĩcainwo kũgĩcana act, no rĩu ĩhatithĩtio thĩinĩ wa Igoti, thĩinĩ wa magoti-inĩ. Magoti-inĩ kwarĩ raithi, tondũ nĩ njĩra nĩ igĩrĩ: either yeherio magoti, meherie kũrĩa mekuona gũtarĩ kwega, kana mamĩte, kana mamĩhĩtũkie. Twĩ hata bũrũri? Nyambe njuge harĩ ciugo tũmĩrire ciangenia mũno, reflection of the society. Andũ arĩa matũmĩte wa mbere andũ a Kenya magĩe na appetite ya kwenda gũtongoria, kinya arĩa matarĩ capacity, nĩ arĩa marĩ wathani-inĩ. Ũkaga ũrĩ mũmocu ũkĩnina mĩeri rĩu ũhana ũguo ũhana. Ũroiga atĩa? Wakĩnyitwo ndĩroiga andũ arĩa matũmĩte Waihũra, reflection of the society. Mũndũ ũronaga kwanyu akĩriaria ũguo hana ũguo, na ũndekere, gũtirĩ mũndũ kĩgĩgĩ, mũndũ ũhana ũguo thegethege aingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mbunge ambaga gũita njoka ciothe kinya ĩrĩa nene mũriũ, agacoka akahenia, agacoka twaikaikara tũkona mũndũ ũraikaraga kũndũ gwĩtagwo na harĩa endi ya Mathare araugaga kareni ũkamba ũgeka mũcara, tondũ me am a critical thinker. Atekagũra mũciĩ wa $1 million. $1 million. Nyambe njũrie kinya mũhecima, tondũ tũgũka hau nĩgetha njoke rĩu njoke ciũria ciakwa. Kwa mũhecimo tũtingĩtigana tondũ nĩ athũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Actually, I have no problem with him. No, he's part of the debate. As a matter of fact, he cannot, ndangĩtuĩka, he cannot be treated with exception. No part ya debate. Ona gũtũhe contribution yake. Ngauga atĩrĩrĩ, wambe ũnyite. Ũngenirie, nona njĩkĩrie kinya bracket, ta wakiri, reflection of the society. Niĩ ũngĩamba kũnjũria, what was my motivation kũrũgama? By the way, warũgamĩte nĩkĩ? Niĩ ndendaga wa gũka kũ demystify atĩ no nginya ũiye nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũrĩ wathani-inĩ. Ũngĩakĩonekire wĩ kĩrimũ mũno. Nĩguo nderirwo niĩ ndagire kũheo kura tondũ ndaragia ta Bibilia kuma kĩambĩrĩria kinya kũguũrĩrio, tondũ ndameraga manjũ. Waragia na ũkamahe gĩathĩ. Ndaragia na niĩ ndameraga that is possible, that is not possible in the long, kĩrĩa, in the short term, but in the long term. Ngwĩre ũndũ ndĩritũ nĩgetha tũke rĩu kinya ũhoro wa taxes na andũ ĩ society itũ ĩramenya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ma ta rĩu ũronire kinya andũ metagwo MCA a kĩrũga wa thuku nĩ mũrata wakwa mũhecimiwa, onao maraugire matigũthiĩ county assembly mambe mongererwo kĩ. No marakĩongereirwo 10,000. Icio nĩ 10,000 nĩ njega kuongererwo 10,000. Ngĩcoka ngĩigua atĩ maretire ciari cia kũringana na mũhecimiwa Kang'a, mũndũ wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara. Nyambe njũrie ũũ ndĩritũ, niĩ thomeire mathabu at the highest level, na arĩa maturagwo ngiuga ũguo mathiĩ na mbere na kũnyua Panadol na action. Ngwĩre ũũ ndĩritũ, gũtirĩ mũndũ wanaikara thĩ agĩka mathabu kinya arĩa maugaga, tondũ no ũthome no wage no ũgĩe you can acquire knowledge but you miss in wisdom. Kũrĩ andũ marĩ makwaĩte ya gũthoma no makaga wisdom. Ndĩitũ mũthĩ ũkorwo na andũ 400 gwaku wandĩkĩte na mararĩ ciringi ngiri 1 million mũico wa mweri, na mĩcara yao nĩ 2 million, na ũthiĩ na mbere na kũmaiga, you are a fool. There is no other way to define you. You are a perfect example of a fool, tondũ ũgĩkorwo ũra generate 1 million na maradimandi mĩcara wa 2 million and you still keep them. So the first thing that you do, haha nĩho tũkaga na terms tiga icio mũrehagĩrwo na andũ metagwo Bretton Woods Institution, IMF and World Bank, at right sizing, downsizing, restructuring, business reengineering. Of course these are the terms I use when I'm ngĩka consultancy. The first thing that you do, wambaga kũ-evaluate, ũkamba gwĩka nyamũ ĩtagwo job analysis. Must I have the little in this particular department? What is his contribution? What is his expertise yake? Hana ĩmwe kũrĩ ũndũ Dr. Wachira Karani angĩhota gwĩka na expertise yake, tũteithanie ũyũ, ndĩmũhe kanyamũ ga gũthiĩ kũmũteithia eke ũrĩa ũngĩmwagĩrĩra mũno na kũrĩa aume. Aume, tondũ he's a liability, she's a liability, he's eating on your money. Rĩu rĩ, twambe tũke gũkũ mbunge, twĩna mbunge magana maigana. Mathi nĩ 347 kana 349? 349. Wambe ũrore mĩcara yao iki ya bunge. Gũtirĩ andũ menjoyaga maica ta mũhecimiwa Ũnyambe ngwĩra Waihũra. Ona amwe marenjoy matiathire kĩrathi, nĩ tũmoĩ, maugaga mathomire university fulani na gũtirĩ certificate. Kinya maitũguo nĩ arakũrega atĩ ndũrĩ wake, no wenda gũthondeka we nĩ ũramenya atĩ ũrĩ wa maitũguo ta ũrĩ wa nyina akanyugo. Maitũguo akauga, niĩ ndĩ itu wakwa, no nĩ akauga, niĩ hĩndĩ wa nyina akanyugo, ũkarigwo kaĩ ũkĩciarwo we menyaga. University nĩ ĩrakũ denounce na tũgacitoma kĩũguo Kenya. Kenya is a wako nĩ igua Hollywood na iũndũ nĩ Kenya. Kũrĩa ũiguaga kinya kĩndũ gĩtagwo transformer ĩkamagwo thitima ĩrĩ oni. Ndũkende gũthiĩ gũcaria andũ mokaga gũka tũkonio Hollywood andũ magĩteng'era mĩũgithi igũrũ, ndũkone mĩereka Kenya. Mũndũ arauga arĩ university fulani na akarĩkia tamu igĩrĩ mbunge atarĩ handũ arĩa atwarwo. Andũ aya makona nĩ atĩ ũkaigua mũndũ akĩrũgama mũndũ atĩ nĩ mũhecimiwa akauga atĩ marauga atĩ ũhoro wa gĩthomo, gĩthomo gũtirĩ handũ gĩũkagĩra, ũtongoria nĩ gũciarwo. That is total rubbish. Kĩrathiaga cukuru gwĩka atĩa? Ũrakora kinya mũndũ wa standard 7 na certificate tĩrathiĩ kũ registrate ona ndoĩ ona kinya kwaria gĩthũngũ ndara understand na agetwo honorable. What on that's total no kĩrĩ reflection ya society. Tiho ngĩcokire reflection of our society nĩgetha njũke rĩu maũndũ mangĩ. Arĩa marĩ wathani-inĩ Kenya, Kenya Kwanza twendwo nĩ president at within 100 days gũgakorwo kũhana ũũ. Nyonia marĩa macenjetie. Maugire they gave Kenyans akwo kũrĩa andũ mendete kũhenio na mahũraga rũhĩ kinya makĩrumwo nĩ Kenyans. I hate to be part of that. Matia mao nĩ Kenyans. It is Kenyans. So who is gullible? It's Kenyans. Nĩ ithuĩ twĩkagĩra andũ aya bunge. Ũrona mũndũ okaga kũhenia, ũheagwo mũgate, ũkahũna mũthenya ũmwe ũkarigwo nĩ ũgũthiĩ kĩoro, ũkamũhũrĩra rũhĩ akũnengera 200. Agathiĩ agathũkũma mũcara wa almost a million shillings per acoke ekĩre ngari tint. Gũtirĩ mũmbunge ta nyonia mũmbunge ũtarĩ ngari yake tint. Yake ndinona ta ĩrarĩ. Ũcio nĩ mũndũ, he's exceptional. Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩkĩmũĩ hanini tũkĩarangagia ũguo na ngakĩmenya. We nĩ by the way mũhecimiwa nĩ Ngai akũrathime na nĩkĩo aracokirio. Tondũ andũ aingĩ macabaga from what we call big man syndrome. Ta rĩu kũrĩ amwe mangĩkinya gĩthomo harĩa nginyĩtie na ndingĩkũgeithia Ndĩritũ. Makĩrĩ kuo ndĩrakĩmona. I see them. I have seen them Ndĩritũ. Big man syndrome. Na ĩtũmaga mũndũ akauma akeherera values cia andũ. Twendirwo kinya arĩa atĩ ĩno thirikari nĩ ya mamboga. Nyonia mũtumia wendagia thoko rĩu nĩ CS ona ũrahetwo gĩtĩ anungĩre tu gwĩtwo anominĩtwo ararĩ CS. Nyonia mũndũ twarithagia nduthi minister. Nyonia twerekeire 9 twerekeire 1 year. Show me one. Mera one mama boga nĩ thirikari ya mama boga nĩ bottom up. And I have no problem with them, that is there. Ũcio nĩ gũtirĩ mũndũ arĩ position yake. Nyonia ũmwe. Nyonia show me one PS. Niĩ ndathite gwĩka interview cia PS by the way. Gĩtuĩka shortlisted from 10,000. Gĩtuĩka shortlisted kuma 585. Kũrĩa ndamoceire ndiũĩ. Kũrĩa ndamoceire ndatigĩthomo. Ndetĩtie. Tokorwo you are not politically correct. No. You see, gũtirĩ ũndũ hau nĩho ngwendaga gũka. Aya marĩ kei Kenya Kwanza rĩ maumĩte kũ? Nĩ matige gũtũhakaga rangi wa mbura kĩmagetua nĩ araika kuma kwa mwathani. Ke maumĩte kũ? Maumĩte kuma kũrĩ Ke maumĩte kinya Jubilee. Tiga ta ũguo maumĩte amwe mathamĩte cia manĩ nomads. They are political nomads. No maigua kĩbico atĩ ndarĩ wa Azimio. Kĩa gũtuĩka ndarĩ wa Azimio ndarĩ gwa Shaitani. No, ke ndarĩ gwa Shaitani kũu kwa Azimio. Nĩngagũtua PS. Ngai arokora akũnene. So the question tũkendetha tũkĩrwo ũhoro wa maguta na maũndũ marĩa mangĩ wothe. Niĩ nĩ ngwenda mheshimiwa twario biũ biũ openly. Reke tũtigage gũte. Kenyans are very funny. Wakwa kũrĩ kũndũ gũkoragwo na andũ matekaga kĩndũ gĩtagwo critical thinking na matiro. They don't look at the critical path in Kenya. Tũhenagio mũthenya rĩkĩaraga. Ũngenirie mũno wamba kuga niĩ ndĩ na matũ maya na ndĩ na clips ici ndĩritũ na ndikũgweta mũndũ individually. Harĩ mũndũ warũgamire ngari ona ũmwe kwanza akĩruma atĩ ĩno thirikari ĩrĩa yarĩ ya Jubilee gũtirĩ ũndũ maramenya mareka. Maraikara makĩongagĩrĩra magoti, makĩongagĩrĩra maroti, matiramenya nĩ makwenjia. Now immediately they took over. What they were saying then, they did the reverse. Maugaga atĩ haro ya Ukraine matiunderstandaga macro economics. We have microeconomics within our na nyambe ngwĩre Ndĩritũ gũtirĩ thirikari ĩgũthĩnia andũ ta mũngĩkinyia kĩndũ gĩtagwo economics headroom mũkombe ikinye mũico rĩu mũcokaga gũkomba bengi Wanjikũ akahinyĩrĩrĩka maita ngiri tondũ bengi ĩkenagio ĩgĩkombwo nĩ thirikari ndĩkenagio ũgĩthiĩ gũkomba we because you are more exposed. Nĩ marongereire magoti. Nĩ marongereire basically nĩ mongereire koguo rĩ 22%. This is it 22%. So what they will do magoka meke kĩndũ gĩtagwo domestic borrowing. Meka domestic borrowing rĩ monjia Wanjikũ maita matano tondũ Wanjikũ angĩthiĩ atware kanyamũ gakeragwo tũtingĩhota gũkũhe mbeca we makwenda kũnengera thirikari because mbeca irĩ na thirikari nĩ more secure. High risk. High risk. Ti wenda kwĩra they exposed. Ke tũke handũ haha wagweta mũno ũhoro wa mau twambe tuge ũhoro wa koguo mũndũ kuga atĩ Russia na Ukraine ndĩatũ affectaga ũcio nĩ mũndũ wahĩtũkĩire cukuru ti gũthoma athiĩte gũthoma because is that nĩguo mũingĩ wendaga kũigua rĩrĩa kwĩna mũingĩ wa gathagu kabogo ũrĩa ugaga. So tuke kindu wa tugicoka guka housing tuke horo wa kindu gitagwo the cost of living ni urire muheshimiwa na ni angenia muno. Okay, globally ri the cost of living is up tondu hari kindu gitagwo factors of production. Twambe tuke kindu gitagwo ta maguta uguo uga Angĩkorwo for instance route ĩrĩa ndege ĩrathiĩ ya kũgĩra indo Ukraine yacenjio rĩ, distance ĩyo ya kabũ rĩ, ĩpasagwo kũrĩ ũ consumer. Tondũ nginya tondũ this person is not operating under what we call the philanthropy ya Mother Teresa, no nginya acokie mbeca ciake. Tucoke tũrie atĩrĩrĩ, in terms of moving our economy in Kenya rĩ, tũbataraga kĩ? Maguta ma affectaga kila kitu. So rĩrĩa tuongerera maguta na nĩ which is okay, tondũ gũkĩra andũ magĩtagwo oil producing countries nĩguo maguta marakiuma rĩngĩ per barrel nĩ makĩongerereka rĩ, ĩ affectaga mũndũ wothe, tondũ mũgate nĩ wathiĩ igũrũ, transport nĩ yathiĩ igũrũ, spare parts nĩ ciathiĩ igũrũ, na tũgakĩ appreciate. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo cost of living rĩ, how can we cushion our people? Na no nyambe njoke kendo, although it was not sustainable in the long term, nĩkĩ gĩatũmĩte thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ĩrehe thaĩrĩra subsidy? Yes, a subsidy. Nĩkĩ gĩatũmĩte ĩke ũguo? Tondũ kũrĩ hingo gũkinyaga maguta mageka atĩa, makagwa. No rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, na hau nĩ hau tũkiuge na thirikari iria cianakorwo kuo nacio itiagĩtio maroro, harĩ kĩndũ gĩtagwo sustainability in the economy. Harĩ mũndũ wetagwo Amos Kĩmunya, mũhecimiwa Amos Kĩmunya, kĩhĩnga wa Mũmunya, ndarehire kĩndũ gĩtagwo housing levy, no nĩ introducire nyamũ ya kũrĩhaga atĩ kinya mũndũ ũrĩa ũkoragwo na itinga mũgũnda rĩ, nĩ ararĩha kagoti gatinga na power saw, ũgĩthiĩ kũgũra maguta ũkarĩha. Koguo nda introducire mũnyamũ ũngĩ mũgeni, tondũ mũnyamũ ũyũ ũretwo housing levy in all definitions by shades and color, gũtirĩ mũndũ ũkona nyũmba hau, gũtirĩ nyũmba ĩrĩho. Rĩrĩ nĩ igoti rĩa kũrĩci mbeca, no ndĩgetwo housing levy. Gũtirĩ housing levy ĩrĩ hard waihũra. Ũrawĩta nĩ mũnyama? Mũnyama ũyũ nĩ mũnyama wa gũteithĩrĩria thirikari kũrĩci the 311 billion shillings they want ya gũteithia, tondũ reke twĩke mathabu. Niĩ ndathiĩte cukuru gũthoma, ndiathiĩte kũmenya kũnũra irigũ. Nditũ nĩ njakĩte niĩ, ndakire nyũmba yakwa ya mbere 1998. Nĩ ũĩ harĩa nyũmba yakwa ĩrĩ Nyĩrĩ. Kũgũra mũgũnda na ti baba kũndigĩra, nĩ kũgũra. Na ndũngĩũka kũnjĩra njĩke kĩoro, njake kĩoro north na ngwenda gĩkorwo kĩrĩ south, tondũ maica nĩ makwa na mũtũrĩre nĩ wakwa. By the way, reke tũki ona gatiba ĩrĩ kuo rĩ, I have my freedom of expression na nĩ ndĩ right ya gwĩka ũrĩa nguona kwagĩrĩire, as long as ndira contravene mawatho ma bũrũri. Ndũngĩũka uge nyue ndawa cia njoka na tigo ũrĩ nda yakwa. Ũramenya atĩa nĩ ndarĩo nĩ nda? Ũramenyera atĩa nĩ Wenda kuenda kwenda gwakĩrwo? Njakĩrwo ndwarĩrwo naku. Niĩ ndirabatara gwakĩrwo ndĩritũ ndeyakĩ ndamba kuga ndakire 25, ndakire 1998, 25 years ago. Ũranjakĩra kĩ? Ũranjakĩra ha? Namba 2, namba ngũrio kĩũria kĩngĩ ndĩritũ rauga, reke tũkĩrorera na nĩ ũgũgĩakĩrwo. Tũtue mũndũ ehagwo mũcara wa ciringi 30,000 wĩtagwo Waihũra, 30,000, tamba wĩke 1.5% of Njĩra 30,000. Mwarimu. Ĩĩ, mwarimu ona we mwarimu 450. 450 ndipo akwa nathiĩ ndanaka nyũmba na mortgage. By the way, ndahirwo mortgage nĩ kambuni ĩrĩa yanyandĩkĩte na nĩ mendaga ndute 10% deposit. Nyũmba ĩyo hingo ndakaga yarĩire mirioni hakuhĩ gũkinya 6 that time 1990, tondũ ndiakaga kĩoro. Watongire tene? Nĩ mwathani. 1990? 98. Ĩĩ. O 98? Ĩĩ. Ah, ĩ hau nĩ hega. Nĩ Ngai. Ndũgecirie tũtitongaga to nginya tũtwarithie ndege ithuĩ tũtonge. There are many ways akũgĩa So mbia. uiga ũkĩheo mortgage rĩ, 10%? 10% nĩguo metagia. Deposit. 10%. Akorwo nĩ nyũmba ya mirioni 5 rĩ, you must produce, na nĩ mũhecimiwa nĩ ũyũ ũguo rĩ, financial institutions kana mortgage service provider rĩ, metagia 10% deposit. Tamba wĩke 1.5% of 30,000, how much is Nĩ it? ciringi 400. Ĩĩ, so in a year nĩ mbeca cigana? 4800. 5400. Cita aiko cioka tuga nĩ Ona iga 5,000. Reke tuge nĩ 5,000. That is one year. Ukaba nigetha ũkarĩ ici deposit na waka nyũmba ya ngiri ya mirioni 5 rĩ, how many more months do you Ĩ require? Mirioni Eh? ĩka 1 mirioni. Nyũmba ya 1 mirioni. Apartment. Ĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ ndĩitũ? Nyũmba ya 1 mirioni nĩ ĩrĩkũ? Ona korwo nĩ ya 1 mirioni kwa hamwe, angĩkorwo So mwaka so ũroiga atĩrĩrĩ, Yes. no igoti marenda kũngania, no gũtirĩ mũndũ ũkona nyũmba. Ĩno nĩ igoti. That is your position. That is my position. Amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, na by the way, nĩ ũrĩa andũ wandĩkĩte? Yes, of course. Okay, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũkũiguithia ũndũ ũmwe ngwĩrire, ũndũ ũmwe ũrakarĩtie andũ na mũtiramenya rĩ na mũtirona rĩ, nĩ toguo aigua mũndũ ũyũ oiga. Ũrĩa atĩa? Atĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ house tax, to muoneka free plot mũraikara mũgĩcenjagia, mũkĩambĩrĩria kuga ĩhĩ nĩ housing fund 3%, na nĩ njũĩ ona ndakũrora ũguo rĩ, ndwangĩtua ndwandĩkĩte mũndũ witũ, tondũ ũkĩrĩ nĩ ũikarangĩte Kenya mĩaka igana ũna. Harĩ mũndũ wĩna mũcara rĩ, mũreciria mũgatwarana atĩa nake mwamũrenga igoti rĩa nyũmba? Ithuĩ contrary tuguo ndagĩtarĩ auga rĩ, ithuĩ nyũmba nĩ tũka nĩ tu andũ nĩ nyũmba Twĩra tũraka, position nĩ yanyu. tũraka. That is the position. I'm in the government. Ithuĩ nyũmba nĩ tũraka, na contrary tũrĩa andũ mareciria rĩ, ithuĩ tũtiraka nyũmba o Nairobi. Ta rĩu gwitũ Laikipia, ithuĩ kaunti ciothe ciĩrĩtwo iria irenda mũbango wa housing ĩkorwo na nĩ gũcindanĩra iracindanĩra, by the way, iheane mũgũnda, iheane mũgũnda. Ta rĩu cost ya nyũmba ĩno arauga rĩ, ĩkwambata, yambataga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere kũgũra kĩwanja. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũgũra kĩwanja gũkũ Nairobi Tuge wathiĩ Embakasi ya kiwanja giki ni milioni ta 20 kana bangaini. Ĩĩ, kiwanja giki kina milioni ta 20. No nĩwona ũngĩnengerwo kiwanja okorwo no material ũragũra na kĩ, government ĩramba ĩka subsidize cost ya material iria ĩgwaka. By the way, sorry, njokie na thutha. Kaunti ĩkambe ĩgatũhe. I'm a student, no nĩ nyitaga mũno. Kaunti yambe ĩtũhe mĩgũnda. Reke tũthiĩ rĩrĩ, ndwara kahora woiga atĩrĩrĩ, kaunti nĩ gũcindana iracindana. Ĩĩ, kũheana mĩgũnda nĩgetha project ĩno yanjie. Ĩraheo. Ĩrahe thirikari. Ĩrahe thirikari kana ĩrahe private developer? Rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere ĩkwamba kuoywo nĩ thirikari, ĩgacoka kuoywo private developer agoka kũgũra nyũmba yakwa nĩ thirikari. I want to make it very clear. So nũraka nyũmba? Nyũmba ĩrakwo nĩ thirikari na mbeca ici iratinio. Why tũretia mbeca ici cia 1.5 ciake? Nĩ cia gwaka nyũmba icio. And that is, we are very serious. Andũ matige kũpurichi njiri matathomete. Nĩ nyũmba ya mbeca cigana nyũmba ĩno mũhe? Nyũmba cirathiĩ na category. Ĩrambĩrĩria nyũmba ya milioni 1, nyũmba ya milioni 2, cio cia milioni 5, na cio cia milioni 10. Wanyita? No kiwanja, which cost, kiwanja gĩkostaga ta almost 50% ya mwako. True or false? Na ithuĩ tũrauga atĩ tũtigwaka Nairobi peke yake. Twenda kaunti ciothe iheane mĩgũnda nĩgetha twake Migori, twake Laikipia, twake Ramu, twake kũrĩa kũngĩ, nĩgetha andũ a kũu onao mabenefit. Twanyitana? Mũgaka rĩ? As soon as nyamũ ĩno yambĩrĩria kũgeti mbeca rĩ. Igoti rĩa ate? Igoti rĩa ate ithuĩ tũrĩ andũ law abiding. Tondũ hena andũ marauga atĩrĩrĩ, ũmenye gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ. Mwatonyire thebo ya bũrũri mũkĩruta nga bilioni 50. Icio nĩ propaganda. No, kengũrekerie. Ĩ mũndũ nwamenya ndathiĩte public institution ũrĩa ũria Kanyugo koguo ndarĩ cukuru. Kanyugo nĩ brother yake. Ndauga atĩrĩrĩ, Hustler Fund rĩ, mwambĩrĩirie mũgĩkomiti mbeca cigana? Milioni rĩu twĩheanĩre 50 billion. Good. Rĩu rĩ, nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwatonyire thebo ya bũrũri mũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuoya mbeca ici, we CS rehe mbeca icio, thondeka mũtambo andũ matoboke mambĩrĩrie gũkomba. Nĩ ciarĩ na legal framework. Kwĩna andũ maugaga atĩ no mwacokire rĩ ta. Twathondekire, yes. No mwete mwacokire gũthondeka legal framework thutha. Ĩtiguo we gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ. Rĩu rĩ, andũ makoria atĩrĩrĩ, mũraremirwo nĩ gwĩka oro ũguo nĩkĩ? Mũcoke o kũrĩa thebo ĩrĩa ya bũrũri, mũrute mbeca iria mũkwenda. Mũndũ kwenda nyũmba rĩ, mũndũ kwenda nyũmba rĩ, okay. Rĩu nderwo atĩrĩrĩ atĩ nĩguo ndigagũtina tũgũcikora na ũheo tũmaĩ. No kĩmũrĩ nĩ kĩa? Ndigũcokeria. Nĩ gũkorwo ũkĩnjokeria kahinda gatarĩ haha. Tũkwamba gũikĩria twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ wa Cira kana nĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West. Na nokuo mũthuri ti Marirwa kiumĩte. PS wa Defense. Ũcio PS wa Defense. Na ningĩ ndagĩtarĩ Paul Kĩbico. Na mwena PS anga rũhonge-inĩ rwa nyamũ kũrĩa Laikipia no. PS wa Wildlife aumĩte kwao, Laikipia East. Laikipia East kana North? East. Aumĩte East. Aumĩte East. Okay, nĩ mũzariwa wa North, no mokire magĩcetwo East. Okay, nĩ sawa sawa. Tũkwamba gũikĩria na tũriga atĩrĩrĩ, ithuĩ no kwaria tũraria. He kaũndũ tũgũcoka twarie wĩ tũtanaikĩrie. Deputy President oigĩte kaba abutwo wĩra, kaba akaga wĩra, no atige arũa na njohi cia ibango. Kabisa, ĩyo tũtikage kũmĩarĩrĩria. No na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, no nĩ iganda cigana mwacokirie muoya thirikari ciakiucagwo kũruga njohi cia ibango? Na ũhe nafasi, ũhe nafasi. Nĩ tũkwenda thaa mheshimiwa arie ndagĩka 20 na niĩ ngaria 20. Ta rĩu warie ithaa. Nĩ ũkũhũrithia kũrĩ andũ. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my place. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Wĩ mũnyite ũgeni Samima Rice Gardens kũrĩa ũhotekeku ũtarĩ na mũthia ũcemanagia na wĩgwatĩri ũtarĩ na mũthia. Timu itũ nĩ ĩrutĩire gũgũtwara ikinya gwa ikinya nĩguo gũtigĩrĩra ũgũri waku ndũrĩ na ihĩngĩca. Ndũkahetũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra handũ ũngĩ ta haku. Gũkũ Samima Rice Gardens kũrĩa iroto cihingaga. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ ũmenye ũhoti wa kĩroto gĩaku kĩa ũigithia na Samima Rice Gardens, mũruna waku wa kwĩhokeka guoka nĩ real estate. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatatũ tarĩki 19 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Amos Karori, James Macharia na Peter Mũbũri Gĩcũkĩ kuma Top Care Lands Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Atumia nĩo mĩri, hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na twĩta mama njiga no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ndĩrĩ ikereka ritũ rĩa mũico na hwainĩ ningĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera marĩa matinda. Twĩna Professor Ngugi Njoroge kũrĩa na tũgakĩririkana atĩ tũrakũngũĩra Inoro birthday mĩaka 20 o memerekia na tũgũgũyũ tũkamenyithia na twĩna kĩheo by the way kũrĩa mwena wa redio mũndũ ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa hĩtahĩtano ĩyo tũkĩrĩ nacio ĩgũkorwo akĩinũkia ciringi mirioni 2 no macio nĩ maũndũ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio nĩ redio ya Inoro. He kaũndũ kau ũkũrĩkagia he kaũndũ ũrĩkie kau nĩguo tũthiĩ na ũhoro wa njohi. Bwana Waihura reke njuge thirikari iria responsible ta rĩu cia kũrĩa mũrĩma Europe, America, iria ci democracy ũrĩa gũthiaga nĩ kũrĩ opposition na opposition rĩ wĩra wayo ti kũ demonstrate wĩra wayo rĩ ta rĩu rĩrĩa twarutire cabinet itũ magĩrĩirwo kũruta kĩndũ gĩtagwo shadow cabinet nĩgetha akorwo twĩna minister wa ngirigaca nao mena minister wa ngirigaca minister witũ akĩrehe policy ya ũrĩa tũkwenderia andũ fertilizer ya 1500 agatuonia yao mĩbango yao nĩ ĩrĩkũ nĩgetha rĩrĩ ona mũkenya rĩ akahota gwĩthurĩra ni mundu uriko to ria thiaga supermarket wakora migate no it pure presidential system aca ndiruga kundu guothe democracy uguo niguo yagiriirwo ukaheana alternatives tondu rauga atiri korwo ni nie thirikari ngikite ona twaruta ta riu budget iria turahitukirie ri mbeca icio twatariria ici guthie ministry ya githomo ithie kuriha CBC ithie gwikona Na inyuĩ nao arĩa me opposition makarehe budget yao nĩguo ndagĩtarĩ akorwo nĩ finance act ta ĩno rĩ, nao arĩa makauga atĩrĩrĩ, either we don't need finance act, kana akorwo twĩ iyo finance itũ ĩngĩrĩ ũguo tũtingĩra ruta tax ĩno tũngĩreka ũguo nĩgetha mũkenya akagĩa alternative. Twanyitana. No ndå maugire atä itapita wapendwa wasipende. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩraigua naguo rĩ, thĩna ũrĩa ndĩrona nĩ naguo rĩ, inyuĩ ta mũndũ ũthire kanitha na njiguire ndagĩtarĩ uga nĩ mũhunjia, no ũrenda kwĩra mũhunjia kũrĩa gũkũhunjĩria. It can't happen. It can't happen. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari, andũ a Kenya mathomire policy itũ na magĩthoma ya andũ aya angĩ, makĩona ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire, magĩtũhe nafasi. Nĩ twagĩrĩire tũheo nafasi nĩgetha twĩke, no tũgĩka na inyuĩ arĩa me opposition ndikuga inyuĩ magatũhe alternative yao. No ndũĩ no ndĩrakĩona kamwena karĩa mũrainama. Yet you are for the state. Rĩu nĩguo ingĩenda kĩndũ kĩa mbere kĩu nĩkĩo ingĩenda kwamba atĩrĩ, thirikari opposition ĩrĩa ĩkuo rĩ ya Azimio rĩ, matigathiĩ maandamano, matũhe alternative. Mauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wĩ igũrũ, matũhe alternative ya kũgũithia mũtũrĩre nĩgetha Kenya rĩ methurĩre. Yetiguo nona gutikorwo na mbara. President William Ruto angegeithia Raila Odinga angegeithia ni twaumano reke ngikwire no ucokere uguo ni ndirauga ndi studio ni twaumano uyo yari agreement itu ati ithuĩ tutigakorwo na thirikari ya nuthu mukate iyo na no iguite nginya president no iguite akiuga nginya deputy president iguite akiuga ithuĩ kuri gothe ithuĩ ni tuonie thina uria president Uhuru Kenyatta mageithania na right hona Raila Odinga ni twi thina uria bururi wageire mundu anarumwo ni nyuko kana onaga karurigi agathirimuko ithuĩ tutingicoka ku na tuhete president tutamucageithania angigeithania ni twaumano ndĩrenda gũcokera rĩngĩ njũrio rĩngĩ angigeithania nĩ twaumano. That is our understanding ithuĩ, that is our understanding na president witũ ndangĩtĩkĩra. I can assure you president nĩ noguo hĩndĩ ya Jubilee noguo andũ maugaga mauga atĩ Uhuru wa Kenyatta ndangĩtĩkĩra. President ũrĩa ũrarĩ hau kabere rĩ arĩ president mwega mũno tamu yothe ya mbere niĩ ndacabire nake e president wakwa na nĩ mũrata wakwa no immediately akimarĩkia gĩthurano gĩa 2017 President Uhuru agarũrũkire akĩriga atwĩtaga parliamentary group tamu ĩrĩa ya mbere tukaga tuurie mahoni maitu na kĩ na kĩ toguo tũretwo nĩ President Dr. William Ruto. No rĩrĩa immediately njiguaga arĩa marĩ kuo, niĩ ndirarĩ mbunge ya 12 parliament, no arĩa marĩ kuo metagwo parliamentary group ĩgathiĩ ndagĩka 27 ndagĩka 25 nĩ cia gũthomerwo, igĩrĩ nĩcio cia kwĩ mati became a dictator. Ndũĩ kaba twarie ma ithuĩ tuonaga wakorwo ndũratũra no na magavana ndakĩrwo atĩ ona arĩa marathiĩ tamu yake noguo mahana ndũiguĩte ũguo ona tamu ĩyo githĩ ndũrakĩrĩ nao githĩ ndũrakĩmonire arĩa mararĩ kuo tũrarĩ ndikũmagweta marĩtwa no ũramonire amwe ao ona me ngurubu ĩra demonstrate na kĩ na kĩ na no tamu ya kerĩ akamenya ndikahoya gĩtĩ rĩngĩ koguo akauga egwĩka handũ ha gwĩka ũrĩa andũ arĩa mamũthurie marenda ageka ũrĩa we ekwenda na mũno mũno ũrĩa ekwenda nĩ kũiyũria mĩhuko yake na maũndũ macio mangĩ na ti wega. Ũrathiĩ wa gavana rĩu ndĩrauga ti ũcio wa gavana githĩ ti wa comment koguo njuge ona President Uhuru nĩ acenjirie athiĩ tamu ya kerĩ tondũ ta rĩu kwaria ma wĩna deputy waku ona ta rĩu all of us here akorwo nĩ wives aitũ rĩrĩa tũreka kĩũndũ kĩnene kĩgiĩ family nĩ tũmaconsultaga ona korwo nĩ ithuĩ final say nĩ tũmaconsultaga koguo nake rĩrĩ atanathiĩ kũgeithania nĩ angĩambire consult deputy wake amũrie opinion yake ete cabinet amorie ete anjumbe yake ya parliamentary group amorie rĩu aumire agĩthiĩ akĩgeithania wauga wega mwatuĩkire shocked ũrĩa twatuĩkire shocked kuona makĩgeithania harĩa Harambee office. So niĩ njona hau nĩho thĩna ũrĩ na ningĩ koguo waiga inyuĩ maandamane juu chini mutirageithania tutira iyo korwo wĩ na uge nĩ authority ĩrĩa ndakora ingĩgagũkora mageithanĩtie nĩ ũgoka niĩ nĩ ngoka o haha. Haya, thank you. Reke tũke rĩrĩ kũiga ũhoro wa nyũmba tondũ ndĩrona ta rĩu nĩ bintu hakuhĩ mũno kũrĩkia. Reke tũke rĩrĩ na njũĩ no ngũgĩgwĩta ona hĩndĩ ĩngĩ na ũhoro wa nyũmba ũiga nĩ counties na nĩ mũgwaka na nĩ kwendaga kũgutia ũndũ ritũ mheshimiwa harĩ ciugo watũmĩra thaka mũno ũhoro wa alternative kĩrĩa thirikari Ruto ena meciria mega mũno ma housing mena deputy Gachagua. What you could have done na nĩguo kwendaga hingo na ũrĩ mũthomi rĩ mangĩambire kũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigatuĩke kũforce Waihũra handũ atarenda rĩ arĩa mena thĩna wa nyũmba rĩ nĩ aigana twambe tũmenye statistics nĩ cigana tũrĩ thirikari tũngĩmateithia atĩa nao mangĩ contribute atĩa towards this particular project. Na tukimeka ũguo rĩ, tumenye tũramĩka ĩrĩ need based. Na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũiguanĩra, kĩndũ gĩtagwo ũrĩa mugaga public participation as per the constitution, nĩgetha andũ mahote kũmĩown. Tondũ kwĩra rĩ, tondũ ndĩrona tũrathiĩ mũno, kwĩra andũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩtuĩke optional. We ũrenda, we ũrenda, we ũrenda, we ũrenda gwakĩrwo rĩ, wakĩrwo. We ũtarenda rĩ, tondũ kwĩna rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ndangĩenda mũciĩ gũkũ Nairobi, ndekwenda kũrĩa kwanyu Karaba. No rĩu kĩũria gĩkorio nĩ atĩrĩ, na njuge no ngagwĩta hĩndĩ ĩngĩ rĩ, rĩu meciria maya mangĩneanwo atĩa? Ĩ tondũ rĩrĩ, inyuĩ nĩ mwathomete manifesto citũ, nĩ mwathomete manifesto ya Kenya Kwanza na manifesto ya Azimio, tondũ ciothe manifesto icio ciarĩ na housing. Ona Uhuru na housing, ona Uhuru na housing. Housing nĩ njega mũheshi. Meciria marĩa niĩ njiguĩte rĩ, nĩ ta optional kwa mũhano kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda rĩ nĩ sawa, mũndũ ũtarenda rĩ nĩ ebange. No public participation ire mutiatureheire those alternatives. Ire othe ri ni aregetwo ni 93%. No icio ni ndeto turiaria hindi ingi. No idea ni njega muheshi. Ndwega kũgĩa kamuciĩ. I think what the government is failing ni kũgĩa na communications department njega ĩraiguĩka na ĩkaiguĩka ground-inĩ. Ndona ta mena communication department njega. We don't feel them. Ko no igua. Utware government spokesman. We go to very young. We go to very young. We are only 9 months. Okay. And as we go on, we still have a time. Reke tukerere. No acokia kana no wa Uhuru nĩ kuete horo wa Yusha Uhuru no no akiona na njo nĩ gũcoka. Reke tukerere harĩ ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango na njohi ciothe no gatuĩka atĩ ĩno nĩyo pet well ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa deputy president mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua nyambe njuge atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, ona kaba akaga gĩtĩ no nĩ egũcĩbu rũrĩrĩ na kweheria. No na ndakwenda kuongerera atĩrĩrĩ, no na inyuĩ mũkoerwo njũgũma mũkerwo atĩrĩrĩ, kũrĩ makambuni maingĩ mũno mahingĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo matuĩkaga maruga njohi icio cia ibango, no atĩ muoka mwambire mũkamacokia wĩra. Niĩ reke ngwĩre harĩ ũndũ ũkariga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ koguo mũkũrũa nakĩ angĩkorwo hihi arĩa merĩtwo matiraruga njohi njega rĩ nĩ mwacoka mwamacokia atĩ tondũ nĩ mamũcapotaga rĩ, rĩu rĩ mũkũrũa mbara ĩno ya njohi? Macio nĩ maũndũ ma gũtũigĩrĩra no gũtikĩrĩ. Njuge atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũrangenia wa deputy president witũ wa bũrũri wa Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, nĩ tondũ Rigathi Gachagua ena maũndũ matatũ anyitĩte atararekia. Na niĩ rĩ, fortunately twathomire na deputy president Orevos, koguo nĩ mũndũ njũĩ na njũĩ inside out, na nĩ njũĩ anjia kũrĩa Kĩanyaga High School anyita ũndũ ndarekagia. Deputy president no niyo nginya musimamo wake hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mahũrĩtwo mũno nĩ Uhuru anyitaga off right, no arũgamire imara nduke nĩ PA wake ndacenjirie. Niĩ ũrĩa njũĩ he maũndũ matatũ anyitĩte, akanyita ũhoro wa kahũa, nĩ onete atĩ mũrĩmi wa kahũa atũire mũthĩni despite mathĩna marĩa athiagĩra, mũrĩmi wa macani, na finally rĩu ũhoro wa njohi cia ibango. Na niĩ ũrĩa ingĩ itara akorwo ĩ broker, wakorwo ĩ mbũrũka thĩinĩ wa kahũa na macani na njohi ici, tigana naguo. Deputy ndarĩrekia ahana ngũkũ mekũrũma handũ ndingĩrekia rĩu kaba wĩtĩkĩre. Na ena mũbango mwega na ithuĩ nĩ tũkũmũnyita mbaru igana kwa igana, tondũ ma ũngĩthiĩ na kũrĩa gwitũ you be shocked. Anake itũ ma anake itũ kũrĩa ũramagũra mũng'ethe mũng'etho thai rũcinĩ kĩroko. Ona thaa ici marĩ o kuo. Niĩ ta yesterday ngĩthiĩ kanitha ira na ndirokirite tene muno nyambe thiĩ kanitha nigetha thiĩ harĩa ndĩrakwĩrĩte haroraganĩtwo. Ngĩthiĩ kanitha thaa 1:30 marakugeria kĩhũni tondũ ma kanyamũ kau noko matindaga. Koguo deputy president tũkũmũnyita. No nĩ kũratuĩka nĩ agĩkũyũ marugaga, nĩ agĩkũyũ marendia, nĩ agĩkũyũ maranyua, he ũndũ ngwenda gũgũteithia, na nĩ agĩkũyũ marakua. Waihũra ke ngũteithie kaũndũ kau gakũingĩragia kabira, reke tũkeherie, reke tũkeherie no ũkorwo nĩkuo ona ũngĩthiĩ ona mocarĩ ũgũkora gĩkuũ gĩkĩ mũno kũu. Nĩ tũtige ndũgati Jerusalem. Deputy president rĩ araria ũhoro wa mũno Mount Kenya, nĩ kwambĩrĩria arambĩrĩria Mount Kenya, no deputy president nĩ arathire nginya Naikuru twarĩ nake nyamũ ĩyo ya njohi twarĩ nake Coast, nĩ athiĩte ara spread no injiri no nginya yambĩrĩrie somewhere. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya he kwenda nĩ tũkwenda tũmarorage, tũtige kũmaroraga na ũkabira. Ta rĩu ngwĩre he kaũndũ ugire na ndikwenda ndingĩenda kũmaita kagwetete, nĩ ugire haha he kaũndũ ũgwetire ũhoro wa ta rĩu kuga atĩ ithuĩ andũ Mount Kenya nĩ ithuĩ tũhũraga Uhuru. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩbico pole pole nĩ gũkũingĩria ndagĩtarĩ kĩbico. Ithuĩ rĩ, o ithuĩ tũrera ũguo nĩ ithuĩ twarũgamire na Uhuru kuva kupona 2013 2017, true or false? Koguo ithuĩ rĩ, ũrĩa tũrĩ rĩ, nĩ atĩrĩ, tũroraga ũndũ ũrĩa mwega tũkaũnyita. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩtuĩka mũũru rũciũ, mũndũ ũcio angĩka ũru, tũtingĩkorwo nake. Na harĩ ũndũ tũrekire gĩthurano gĩkĩ tũrekire, nĩ tũraninire ũhoro wa ũkabira Kenya, ũhoro wa ũkabira Kenya. Ithuĩ hararĩ mũgĩkũyũ wĩtagwo Mwaũre, nĩguo kana tiguo? Na tutinamũhe kura, tũraheire Dr. William Ruto tondũ policy ciake nicio tũrendire. Tutinenda gwĩkĩra factor ya ũkabira. Nĩ ithuĩ tũrekire ũguo, tũrenda kũnina ũhoro ũyũ kaimana Kenya ng'ima. Ta rĩu ũngĩrora maandamano maya rĩ, ũmarore, tiga maandamano maya rĩ, nĩ ta ma kabira fulani na ndikũmĩgweta, no ngamarora. No mekwenda maandamano makĩria ma county Amborore. 22. Amborore, tiga haha angĩ andũ marageria kũingĩra mambe, ũkamona Kondere, ndigũkwĩra nĩ kabira ĩrĩkũ ĩgo, ũkamona Kibra, Nairobi, ũkamona No, Nairobi gũkĩrĩ kabira Dandora, ciothe mũndũ. Ũkamona Dandora, no nĩ ao maikaraga Kibera, ũkamona Embakasi. Acha, Rĩu rĩ, Mombasa Road, Rũgama ũguo. Ũkiuga ũhoro. Rĩu ndĩrenda Na rĩrĩ, kĩa mũico ũhoro wĩgiĩ kana ngunyangano ĩratuĩka atĩ nĩ mũrathondeka kĩama kĩanyu no ithuĩ mũtirathiĩ. Ithuĩ tũtirĩ Taria na ma. ũhoro na kĩama, ithuĩ tũtirĩ na ũhoro, twĩ comfortable mũno na Mũtirĩ UDA. kĩama kĩa Mount Kenya mũrathondeka? Gĩathondekwo, akorwo kũrĩ andũ marathondeka, ndũĩ, ndingĩmenya, no ũkorwo kũrĩ andũ meriko marathondeka. Mũrakĩmĩethaga yake? E arĩa maramĩetha, arĩa marũgamĩte nayo. Ah, which is okay, no ona makanitha nĩ Yaani maingĩ, kĩama kĩanyu mũretha, ona makanitha nĩ maingĩ, gwĩ mũkwenda gĩa CK, kũrũgama gwĩ nakĩo. PCA na kĩ ca. Ithuĩ rĩ, ithuĩ ta niĩ hakwa ngwenda kwaria, hakwa ndikwenda kwaria ũhoro wa Mount Kenya tondũ ti niĩ leader wa Mount Kenya, no ndĩrenda kuga atĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩ comfortable na kĩama kĩrĩa ndathurirwo nakĩo kĩa UDA. No ũrĩa njũĩ history ya Kenya, ciama cikaraga igicenjagia. Ta rĩu niĩ ndarũgamĩte, ndarutire kũrũgama tene Waihũra, ndarũgamĩte 202, ngĩrũgama na kĩama kĩa DP, ngĩũka 207 ngĩrũgama na PNU, 2013 ndarũgamire na TNA na nĩyo ndathurio nao, 2017 ngĩrũgama na Jubilee, ĩyo ndagũire. Ĩgĩkĩ ndĩrarũgamĩte na UDA, rĩu ndiũĩ. Koguo na niĩ ngĩhoya wĩra rĩ, ona niĩ ngĩhoya wĩra, akorwo ndarĩ wa Azimio nĩ heo wĩra, tondũ nake no transformation yathiĩte ahana. Kiugo kĩa mũico, tondũ nderwo no nginyagia kwamba kũrĩkia nawe, njoke ndĩkĩre mũthuri ũyũ, hihi kũrĩ kiugo gĩaku kĩa mũico? Thank you mũno, nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ kũheo nafasi ĩno gũka tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩa. Ndĩmĩendete mũno na nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa kwaranĩria. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya he famĩlĩ ĩrĩa ĩrarathĩirwo mwanake wao NPR witũ kuma itũra rĩa Kongo-inĩ kũrĩa wodi itũ ya Gĩthĩga harĩa Laikipia Conservancy. Ndĩmahe pole na ndĩmere nĩtũkũnyitanĩra mathĩna-inĩ maya meho, na andũ matigakue ngoro nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũrekĩkire. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Stephen Kibuchi nĩ mwanake ũrateithagia mũno itũra rĩu ũhoro wa ũgitĩri. Njoke oho ndume rambirambi nĩ ũndũ wa mũbiacara ũyũ ũgwĩtwo Maina harĩa itũra rĩa Karaba, ũrĩa warathirwo mũthenya wa Friday night nĩ mĩkora ĩthaĩte. Asante, thank you mũno. Ũcio nĩ mũhecimiwa ndagĩtarĩ wa cira wa Karani. Nĩwe tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ twaria ũhoro wĩgiĩ insecurity na maũndũ macio matiganĩte na ũhoro wa Amaya Triangle. No wagĩcoka kũrĩa Laikipia, ũkĩthiĩ ũngeithanĩrie uge atĩrĩrĩ, kwĩ ũmwe wao akoragwo gũkũ. Thank you. Na nĩ niĩ ũcio. Thank you mũno, nĩ ngũmera. Nawe ũkiuga ũhoro harĩ Ngĩrĩkia maũndũ rĩ, macio, ngũrĩkia na njĩra hũthũ mũno. I congratulate Dr. Wachira Karani. Thank you for being objective na gũtuĩka a leader mwega na gũthurwo rĩngĩ nĩ evidence atĩ kũrĩ ũndũ mwega wekĩire andũ a Laikipia West. I congratulate you for that. Njoke harĩ deputy president witũ, na niĩ he is my deputy president, na by the way hikanĩtie hao, koguo na njiguaga ĩkĩnoragia harĩa ĩgwĩrĩire. Njuge atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wahiũhũra na mũhecimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, niĩ no nyende gũ support deputy president witũ ona Rigathi Gachagua 100% na maũndũ megiĩ ũhoro wa njohi, maũndũ megiĩ kahũa na kĩndũ gĩtagwo majani, tondũ ĩyo nĩyo economy ya mũndũ waragia tũraria mũno na njĩra ĩno, ona akorwo nĩ gĩthiĩte kũndũ kũngĩ, na ndĩmwĩra nĩ tũkũmũhe support harĩa tũgũkĩhota. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgwetania nĩ atĩrĩrĩ, mũtheri augire ũngĩgathiĩ kũndũ kũrenjanwo gĩaku ti gĩkinyĩrĩre, no ici ingĩ nĩ irenjanwo rĩ, gĩaku gĩkĩre maĩ. Tugaga na gĩthũngũ, nothing lasts forever. Ũmũthĩ ndĩitwo haha haha, rũciũ rũngĩ ndagakorwo arĩ haha, no ũrĩa atangĩenda gwĩkwo arĩ haha rĩ, ona auma harĩa ndagekwo ũndũ ũngĩ. Reke tũtige gũcokaga mũno na kũrĩa twoimire, tondũ yario Peter Sindwere, tũrore bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere nakuo. Niĩ ndĩna support, ndĩra support president by the way na project ciake na maũndũ make, tondũ nĩ project ndathomete manifesto yake yothe ngĩthiĩ gwĩka kinya interview cia PS, na nĩ mwĩna idea njega mũno. No tũtuĩke andũ objective na tũkarĩria andũ nayo thirikari maũndũ marĩa ĩreka rĩ, mũtikane tahuta thirikari ya Uhuru onayo. Uhuru ekaga maũndũ no gũtirĩ mũndũ wamatangathaga. Thirikari ya Ruto na Rigathi Gachagua, ugai ũrĩa mũreka, mũnyitwo mbaru na mwarie na andũ, tondũ bũrũri ũyũ toguo auga nĩ witũ ithuothe, na tũgakĩmwenderera Kenya Kwanza. Na niĩ njugaga niĩ rĩu ndĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ, niĩ ngoragwo ndĩ wa kĩama gĩtagwo AJIP, any government in power. So rĩu tũkĩaria ũguo, niĩ ndĩ wa government ya Kenya Kwanza, tondũ nĩyo ĩragĩtwatha, na ndĩmwendere mahinda mega. Thengiũ mũno Waihũra nĩ kũnjĩta Asante ĩno sana. Na no rĩnjĩta rĩngĩ tũngĩtwaria na housing ti njũru, mũndũ agĩe na handũ ha gũgĩikara, no andũ makĩrwo nĩgetha marĩrio mamenye bata wa idea ĩyo. God bless you. Itanathiĩ kũrĩ Wangeci wa Mũriũki rĩ, nĩ tũrĩikaraga rĩmwe tũgagĩgũthomera kanyamũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra na maũndũ marĩa ũreka. Tugaga atĩrĩ, sometimes growth requires new company, new locations, yes, and new mindsets. Waigua? Ndanyita ciothe ciothe, at new, Wanyita? it requires new company, new location, new mindset. No, university. Sometimes growth requires new company, new location, new mindset. Eni. New Coke mindset, tũthome. new results. Ĩni, nĩguo rĩrĩ ũhote gũkora ũgĩkinyũkia ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgagĩtiriha na kiugo kĩa mwathani, Koherethu 7:14, Koherethu 7:14. Hohe kaũndũ ũgwetire kegiĩ mũndũ augĩte anga gũkua nakĩ. Reke thome Koherethu 7:14. Rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega, rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ, kena. Okay, rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ nyoe, kena. Rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ, kena. Rĩrĩa marathiĩ ũru rĩ, ririkana atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ mahanĩke, na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ, o ta inyuĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ tũtiũĩ nĩ ithuĩ, no Ngai ũĩ. O ta arĩa mararĩ ho matiroĩ ũrĩa gũgatuĩka kĩ Nĩ ũhoro wa ma. thutha-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Twacokia ngatho, mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Professor Peter Kagwanja wa tukarora nginya ũhoro wĩgiĩ ũguo wagweta maũndũ mothe thĩinĩ wa thĩ ũrĩa kũraikara, kĩrũgamia gĩkundi kĩa Africa Policy Institute na wakiri Ndegwa Njirũ, na kuo hihi matua nĩ marĩkũ megwĩkĩka ũhoro wĩgiĩ macia. Tũkarora nĩ macira marĩkũ mũthitĩtwo, na hena andũ maruga atĩ na inyuĩ mũtikagere gacira ta karĩa atĩ karĩ ga thirikari ĩyo ĩngĩ kwaga gũtĩa orders, atĩ hau nĩho, atĩ hau nĩho atĩ Ithuĩ nĩ tũtĩaga ĩĩ, onako kũratuĩka nĩ mũragĩtũmĩra mĩraũ mĩega mũno rĩu, no tũgakena tondũ nake mũthamaki oka handũ rĩ, no nginyagia nake agagĩtĩo. Hwainĩ twĩna professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Njoke ngũneanĩre thĩinĩ wa studio A kũrĩ Wangeci wa Mũrĩko. Wangeci, we mwega? Ndĩ mwega mũno Waihũra, ngatho cia mwanya. Na nĩ ndĩrenda gũthiĩ matũũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ maikaire atĩa, na ndĩrenda tũthiĩ mwena wa Bomet kũrĩa ekũĩrwo na awĩci nĩ marahonokeire gĩkuũ ciarera kaunti-inĩ ĩyo ya Bomet thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ahũri a biacara itũũra-inĩ rĩa Nyangores. Ekũĩrwo aya maretuĩte maabitha a borithi na marambĩrĩria kũnyamaria na kũgia ahũri a biacara Bomet ya gatagatĩ. Anaya marageririe gwĩthara rĩrĩ onjoria maramenyire atĩ nĩ wara marakungagia. Ngari ĩrĩa mararĩ nayo nĩ ĩranyitirwo na matharaita gũkũ ũmwe wao wa ekũĩrwo aya agĩikio ngono. Atatũ ao nĩ marahotire gwĩthara. Watu walikuja na probox karibu 4, wakajifanya kama ni waaskari, alafu wakajaribu kushika vijana kwa senta inaitwa Nyongores, Kabatrick. Hapo raia wakamfamia, wakachoma kari, akapika moja karibu asirai, akapelekwa hospitali. Saa hii ako hali ya mahututi na tunatarajia ya kwamba atapona. Sisi kama wakaaji wa Nyongores tumekataa mambo ya loto. Hiyo loto inatuumiza, inaumiza vijana mpaka wa mama zaidi. Sasa hiyo kitu ndio imeleta hii shida yote hapa. Juu watu walikuja hapa kwa ajili ya kuona wala ambao wanakataa maneno ya loto. Sasa sisi tumekataa hiyo maneno ya loto kabisa. Today we have tried to investigate. They were actually found that these people are lotto offenders. And in this area of ours, we have totally refused any kind of lottery machine. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Ririkana ciahanda thaa 7 nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera riboti ĩno na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya.